Na mũgĩe na hinya. Atĩ Akorinitho wa mbere mũhari wa 16. Kamũhari 16. 13. Mũhari wa 13. Yes. Ĩrauga ikaragai mwĩhũgĩte na mwĩhande mũrũmĩte wega thĩinĩ wa wĩtĩkio. Ningĩ mũtuĩke andũ omĩrĩru na mũgĩe na hinya. Thank you mũno, Alexander Chalo Mwema kuma kũrĩa kaunti ya Kitui, na atũmana ya kawaru kũrĩa ararutire namba yakwa ya thimũ rĩ, ndiũĩ. Na e Kitui. Na e Kitui. Niĩ ndirĩ ndathiĩ Kitui. Nĩ ũrathiĩ Kitui? Ĩ, nĩ thiĩte Kitui. Ĩ, na nĩ haraihu, ti haha. Ĩ, nĩ gathabarĩ. Ĩ, ti haha. Ndirĩ ndathiĩ bũrũri ũcio wa Kitui, no nĩ ndakĩgĩa mũrata. Rĩrĩa ndĩgĩthiĩ Kitui rĩ, ndigakĩra Chalo ndĩmwe nĩ ndĩroka. Ndiũĩ kĩrĩa marugagĩra mũgeni. Kũ nĩ kũ- nĩ kũ- kũ- kwĩ- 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 kwĩ rĩrĩ, nĩ kũrĩ mũthokoi. Mũthokoi, mũthokoi nĩ ndũ? Mbembe. Ti mbembe, mbembe nyũmũ kana Nĩ ta gĩtheri. O ta gĩtheri. No uge nĩ mbembe nyonaga, ndikana nĩ kũnũragwo gĩkothi, niĩ ndimenyaga nĩkĩ gĩkagwo. Wĩtagwo mũthokoi. No nĩ njiguaga ngumo yao ya matunda, njigua kwĩ matunda mũno. Maembe na mababaĩ na melon na ngũkũ ciao. Na ngũkũ, eh? Ĩ, ngũkũ nĩ biũ. Ah. Ĩ, nĩ marĩithagia ngũkũ kũu, nĩ gũka na kienyeji kĩrĩa original. No kariũa nĩ gegũkũringa wega biũ. Hatirĩ na thĩna. Ĩ, mũgũikara kamũtĩ-inĩ, tondũ ndũingĩikara mũkawa na ndũngĩikara nja nyũmba, rĩu ũikare No kamũtĩ-inĩ. Nĩ kũndũ kwĩ riũa mũno. Ah, biũ. Ndathiĩte kũndũ gwĩtagwo Ithokweni. Ithokweni nĩ kwa Mheshimiwa Charity Ngilu. Na nĩ tene biũ. Ĩ. Okay. Oh, niĩ ndirĩ ndathiĩ kũndũ gakuga ma ndirĩ ndathiĩ Kitui. Kũndũ njũĩ nĩ Machakos. Ĩĩ, hakinyi kamba-inĩ nĩ njũĩ Machakos. Niĩ kũndũ itoĩ wega nĩ Makueni, no ika no Machakos ndĩngĩriga mũno, na Kitui ndĩngĩriga mũno. Rĩu nĩ waigua Africa nĩ yagayũkana, Daily Nation, nĩ ũndũ wa mbara ĩno ya Mũisiraeli na Mũpalestine. Mabũrũri ma Africa he marĩa marasapoti Mũisiraeli, Kenya ĩho na nĩ wega, he marĩa marasapoti Palestine, Sudan ya hau, na he marĩa maugĩte ithuĩ tũtirĩ na gũkũ kana gũkũ, ta Uganda na Tanzania. Mabũrũri ma Afrika marĩa me mwena wa Israel nĩ Zambia, Kenya, Ghana na DRC. Tũrauga Mũisiraeli ndakahutio, nĩwe ũrogitirwo kũragĩrwo ciana ciake. Mabũrũri marĩa me pro Palestine kana marĩa marauga Mũpalestina ndarĩ na mahĩtia ekĩte nĩ bũrũri ũyũ watũrehire mathĩna mũno gũkũ Afrika wĩtagwo Sudan, Djibouti, South Africa, Algeria, Namibia, Tunisia, Libya na Mauritania. Ũngĩtuire mabũrũri maingĩ tiga South Africa hau, mabũrũri mau maingĩ nĩ ma ithĩramu. Ĩ, ithĩramu nĩyo, kana ndini ya gĩithĩramu nĩyo nyingĩ, no haha hatirarorwo ndini, haha hararorwo kĩhoto. Mũndũ gwĩtwo Kamau, haha harorio atĩrĩrĩ, ithuĩ rĩ, tondũ Mũpalestine na kĩhoto gĩake na Mũisiraeli na kĩhoto gĩake, korwo gwacario njĩra ĩngĩ ya kũnina conflict ĩno ĩtarĩ ya haro, niĩ niĩ ndiũĩ ũrĩa ingiuga. Ithuĩ twĩ mwena wa Israel. Bũrũri wa Kenya hau nĩho tũrĩ, twĩ harĩa ciana watoto wa Mungu marĩ, Jews. Ona aya angĩ no ciana cia Ngai. Ithuĩ twĩ na Jews. Mũndũ wothe wĩ thĩ ĩno ndarĩ thĩ ĩno na mahĩtia, othe nĩ mwana wa Ngai. Twĩ mwena wa Jews, twĩ mwena wa Israeli. Ĩhũre ĩthĩe andũ aya. Matikanainie gũtũ thĩinĩ wa thĩ. Kamau, ingĩkũhĩtĩria nawe ũhĩtĩrie, hatirĩ tofauti yaku we mwega. O ũrĩa ũkanina ũngĩ, jicho kwa jicho. Tũngĩruta na ritho tũgakorwo na andũ itumumu. Ukimwaga mboga na mwaga ugali. Twahũta ithuothe. King nĩ aroka. Oh, cha, King Charles, eh. Ehe, King Charles the second kana nĩ third? Third. Third. King Charles the third. The third. Yes. Aroka gũkũ nĩkĩ? Aroka gũkũ tondũ bũrũri ũyũ rĩ, nĩ bũrũri wa bata mũno. Bũrũri wa Kenya, ũmenye nĩo matwathire twĩ kĩama tũkoragwo nao gĩtagwo Commonwealth, na Kenya nĩguo bũrũri wa mbere ũrĩa aroka kuma Africa. Humbwo thũmbĩ ya ũthamaki. One. Na nĩ gũtĩa rĩ, kualikwa, tũngiuga atĩa? Nĩ Invitation. mwĩte, ti kwĩrehe, nĩ gwĩtwo. Nĩ President William Ruto nĩ amwĩkĩrie marũa akĩmwĩra, mũthamaki, ndũgĩcere gwitũ, na nĩ egũka thikũ 4. Na oka rĩ, ndegũcemania na president na first lady, ndegũthiĩ kũrĩa Mombasa akĩone Royal Marines ũrĩa maturĩnĩte jeshi itũ, nĩ egũthiĩ igongona rĩa gũtĩa Nobel laureate Wangari wa Maathai, na oho rĩ, nĩ agathikĩrĩria cira kana makaya ma Andũ a Mau Mau. Andũ a Mau Mau. Aha. Na rĩu hau hatigathiĩ kanuo. Nĩ oke na indo. Ĩĩ, ndangĩũka ithĩrĩ. Andũ aya ona wona matongete matongire nĩ ũtonga witũ. Ĩni. He indo citũ makuire. Na rĩu yakinya nĩ kwaria rĩu gũthikĩrĩria andũ a mau mau rĩ, rĩu hau nyũmba itũ ndĩkĩrĩ ho. Nĩyo yarũire wĩyathi. Rĩu maharĩrie memoranda ĩrĩa akaneo na ũrĩa ũkaria. Na matigathiĩ kane amwĩre mwekire ũũ mwekire ũũ mwekire ũũ athũngũ, ithuĩ tũrenda tiririoni ĩmwe. 1T 1T. Ithuĩ tũrenda tũrĩhwo. Rĩu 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 rĩ Rĩu haha ciana cia mau mau taniĩ rĩ, nĩ twagĩrĩirwo gũkorwo hau. Bũrũri witũ wa Kenya nĩ ũrakinya mĩaka 60 kuma rĩrĩa twagĩire wĩyathi. Na ĩkorwo no tũrũagĩra maũndũ megiĩ ũhoro wa ihoto cia thutha wa wĩyathi rĩ, 60 years mũndũ warĩ warũire wĩyathi thĩ ndakuire. Aingĩ ao matirĩ ho, ciana ciao twĩkuo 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 nĩ ithuĩ tũkuo icio. The Standard, kwĩna andũ maretigĩra gũtikae kũgĩa ngeithi cia President William Ruto na mũtongoria wa Azimio Raila Odinga. Kwĩna andũ maraigua atĩ no kũgeithanio Njoroge makaiyũra maĩ nda. Andũ maretigĩra ta Kalonzo rĩ, nĩ aretigĩra. Kalonzo ndarenda kũgĩa na handshake. Ndũĩ nĩ ekirwo kĩũndũ rĩrĩa Raila mageithanirie na Uhuru agĩtigwo nja na marũgamĩte na Raila. Rĩu ningĩ mageithania atĩa? Rĩu andũ ake maramwĩra kwageithanio ũmenyere gũtigacokere ũndũ wa 2017. Ĩĩ nĩguo? Ĩĩ. Tondũ Raila mageithania na Ruto, Kalonzo atuĩkire irrelevant. Gathoni wa Mũcomba ũmwe wa arĩa marathĩa UDA mũno rĩ, arauga atĩrĩrĩ, na mamwĩtĩte Mũthoni, ndetagwo Mũthoni, etagwo Gathoni. Ĩĩ Gathoni. Nĩ wega andũ a ngathĩti ngathĩti mamenye. Nĩ mwĩtĩtie rĩtwa rĩa mheshimiwa wa Gĩthũngũri. Yeah. Nĩ Etagwo Gathoni. Mũthoni, etagwo Gathoni wa Mũcomba. Na nyinyi waandishi wa magazeti mjue kuna Gathoni na kuna Muthoni. Yes. Nĩguo? Ũngĩta mũtumia Muthoni etagwo Gathoni kamũtekũreha na igũrũ. Mũkũhĩtania mũno. Gathoni ti Muthoni. Gathoni, ĩni. Muthoni nĩ my sister. Na ni Gathoni nĩ andũ angĩ njũĩ. Ĩĩ nĩ andũ aku acio. Rĩu rĩ, nĩkĩo kũrũria ũguo. Gathoni rĩ, Gathoni arauga dalili iria arorete rĩ, iramuonia President William Ruto arorete gacĩra karĩa Uhuru agereire ka kũgeithania na Raila. Na Gathoni araiga atĩrĩrĩ, tũtikagerio gacĩra karĩkũ? Kau. Senior Counsel Tom Ojienda arauga wona Raila magĩthania na President Ruto rĩ, ti gũkĩehereria mũrigo ambunge a ODM arĩa mũgwanja arĩa meragwo nĩ aregenyũku. Arĩa ararutithania tondũ Mũndũ Raila ũkũmarumia kũmarumia nake. Raila nĩwe ũkorwo akĩmabuata. Yes. Nona Aya. nona akĩingĩra rĩ, no maumire. Haya, Rigathi wa Gachagua nake araiga atĩrĩrĩ, nĩ akoretwo akiuga atĩrĩrĩ, Raila ndakoragwo na kĩndũ kĩngĩ arenda, acaragia gacĩra ga kũingĩra thirikari-inĩ. Rĩu koguo ũmenye angĩhĩtia mageithanie. One. Mĩario ya Gachagua nĩ yeka atĩa? Nĩ ya Nĩ yahinga, na nĩ kuoneka atĩrĩ nĩ maraira rĩ, atũrĩte acarĩtie gacĩra ga gwĩka atĩa? Ga gũtonya wathani-inĩ. Hau kĩanda nĩ mũrataguo, wĩtagwo Soipan Tuya. Soipan Tuya rĩ, gwake nĩ Mũrata waku. kũnyitanu. Gwake nĩ gũkamatanĩte kidogo. Nĩ athiĩte igoti-inĩ gũthitanga mũthuri wake. Na anga nĩ magĩtiganĩte tondũ rĩrĩ, arenda aheo mbeca cia kũreraga ciana kana cia mwana wake Kamau, na akĩrekwo aikare na twana. Soipan Tuya arĩ woman rep nĩguo? Ĩĩ, na rĩu akorwo e waziri. Na rĩu nĩ waziri wa marĩa matũrigicĩirie. Ndeto cia andũ manehumbĩra mũrĩngĩti ũmwe rĩ, wa Kang'ethe ndaciaragia. Ĩĩ nĩ waigua ũmũthĩ Kĩrigiti Stadium andũ mathiĩ kuo tondũ Kiambu Afya nĩguo ĩrarugũrio nĩ gavana wa Matangi. Na minister wa tũrahe nake ira mũthenya wa ira na araheana ndeto ĩyo. Andũ mwĩyumĩrie mũno a Kiambu kwanjia thaa 3 cia rũcinĩ Kĩrigiti Stadium. Gavana nĩ aroka kũrugũria Kiambu Afya. O mũndũ akorwo akĩrorwo ũgima wake wa mwĩrĩ thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu. Hau ũcio akĩrĩ ũhoro mwega mũno Kamau, tondũ maũndũ maya mothe rĩ, ũmenye twĩna responsibility. Nĩguo. Ya gũtigĩrĩra atĩ maũndũ maya nĩ tuoria ciũria, nĩ tũroririe ciũria iria ciagĩrĩire. Koguo mũndũ rĩu ndangĩgwatia ndoĩ nĩkĩ kĩreka atĩa? Kĩrathiĩ na Kĩrathiĩ na mbere. mbere. Yeah. Nĩ waigua na niĩ ũmũthĩ twĩna mathĩa. Ũmũthĩ twĩna Esther Mwangi, CEO, St Francis Community Hospital. Twaria ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ. Na no tũkwaria ũhoro ũcio wa ũgima wa mwĩrĩ tũkĩrora ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo general wellness, na tũkona ndagĩtarĩ ũrĩa ũthiaga atekĩrĩte iratũ wĩtagwo Hamisi Kote Ali. Tũkorwo tũkĩrora ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ. Ũmũthĩ tũgũthoma maũndũ maingĩ mũno megiĩ kĩndũ gĩtagwo general wellness. Ũguo ũmũthĩ nginya kĩmũrĩ nĩ ũgima wa mwĩrĩ. Ĩĩ, kwanja nakĩo kĩmũrĩ megũkorwo makĩrora ũhoro wa mũrimũ wa cancer. Inoro rũcinĩ, thaa 1 ũgima wa mwĩrĩ. Inoro rũcinĩ thaa 2 ũgima wa mwĩrĩ. Kĩmũrĩ ũgima wa mwĩrĩ. Kiambu nakuo Kiambu Afya. Very good. Ũhoro ũcio nĩ mũrĩku. Ũcio akĩrĩ ũhoro mwega. Nĩtĩkenjokerera mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ rĩa thinacara. Ĩĩ. Njoroge. Yes. Wa Gĩthĩnji. Yes. Wega muno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ. Gaka nĩ kahinda ga gũthomera mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ, na rĩtwa rĩakwa nĩ Njoroge wa Gĩthĩnji. President William Ruto nĩ athanĩte maabithaa 23 a rũhonge rwa mĩtitũ mabutwo wĩra, akiuga nĩ maragwetanio na njĩra ĩmwe kana ĩngĩ na ũthũkangia wa marĩa matũrigicĩirie na kũhĩtũkĩra ungumania ũtemi-inĩ wa mĩtĩ mĩtitũ-inĩ ya thirikari. President orĩtie maabithaa 2600 arĩa marahumbĩtwo thũmbĩ gũtungatĩra bũrũri rũhonge-inĩ rwa mũtitũ kũgĩa na wĩigĩrĩrĩki makĩruta wĩra wa kũgitĩra mĩtitũ na marĩa matũrigicĩirie. Ann Ngige wa Nyamũ nĩ mwandĩki wa mohoro na nĩwe ũrĩ na ũhoro ũcio makĩria. Hĩndĩ ya igongona rĩa kũhumbwo thũmbĩ kwa maobithaa rũhonge rwa mĩtitũ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Girigiri kaunti-inĩ ya Naikuru, nĩkuo President William Ruto ahiũrĩirie mũcarica wa gũtũngia ihera maobithaa 23 a rũhonge rwa mĩtitũ arĩa athanĩte mabutwo wĩra, akiuga nĩ magwetanĩtio na ciĩko cia ũthũkangia wa mĩtitũ na ungumania. Ikinya rĩrĩ rĩũkĩte o rĩrĩ rũhonge rũrũ rũgwetetwo kũgũmĩrwo nĩ moritũ ta ũcenjia wa rĩera ũrĩa ũthũkangĩtie marĩa matũrigicĩirie na njĩra nene gũkũ bũrũri-inĩ. Na nimeamrisha bodi ya KFS hawa wote waliopatikana aidha wakizembea ama wakijihusisha na ufisadi ama wakichangia kuharibika kwa misitu yetu, wote waondolewe kazini na wapelekwe kotini. Wamepatikana tayari forest managers and forest rangers 23. Nĩguo kũhĩtana na mogwati marĩa makoretwo makĩyumĩria, rũhonge rwa mĩtitũ na marĩa matũrigicĩirie rwĩranĩire gwĩkĩra kamera cia kuoya mbica kuma na igũrũ nĩguo kũhĩtana na arĩa marathũkangia mĩtitũ. We are also exploring, and with the support of partners, the use of drones to detect illegal forest activities. Maabithaa 2664 a mĩtitũ nĩo mahumbĩtwo thũmbĩ thutha wa kũrĩkia mathomo, arĩo namba ya igũrũ ya maobithaa rũhonge rũrũ ĩrĩa yanahumbwo thũmbĩ mũthenya ũmwe gũkũ bũrũri-inĩ, magĩthingatwo gũtigĩrĩra nĩ marũmia wĩigĩrĩrĩki ũrĩa ũhocetio ciande-inĩ ciao wa kũgitĩra mĩtitũ na marĩa matũrigicĩirie. I made the decision that we are going to recruit the largest ever group of rangers, trainees in Kenya, in post-independence Kenya, is because the matter of climate change, the matter of our environment is critical, it is important, and it poses an existential threat, not just to us as a country, but to humanity in general. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Ann Ngige wa Nyamũ. Nĩ wega mũno Ann Ngige wa Nyamũ. Minister wa marĩa matũrigicĩirie Soipan Tuya nĩ athitangĩte mũthuri wake Stephen Saibula Kudate akĩenda amũrĩhage ciringi 425 iria nĩ nuthu ya bajeti ya kũrera ciana ciao igĩrĩ. Tuya erĩte igoti atĩ mũthuri wake nĩ aregete kũiyũkia itemi rĩake ũreri-inĩ na akoretwo arĩ ũgwati wa ũgima wacio na wa mami wao wa mwĩrĩ na meciria. Wairũ wa Nyambura marĩki wa mohoro nĩ ũratũmenyithia icio. Thitango-inĩ iria atemanĩtie igoti-inĩ, minista wa marĩa matũrigicĩirie Soipan Tuya orotete mũthuri wake Stephen Saibula Kudate akiuga atĩ mĩaka 3 thutha wa kũnina thiritũ yao ya gũikarania hamwe kwa ihinda rĩa mĩaka 7 kuma mwaka-inĩ wa 2013 ĩrĩa yarĩkĩrĩire na ciana 2 ĩkoretwo ĩrĩ ya irumi, gũtirika ũigĩrĩrĩki wa ũreri na kwagagio mwĩrĩ na meciria marĩ hamwe na ciana ciake. Soipan erĩte igoti atĩ kuma mauganĩre ũhoro na ũrĩa warĩ mũthuri wake nĩ itũmi citangĩonerwo kĩhonia, amũtigĩire mũrigo wothe wa kũrera ciana ciao, na rĩrĩa erwo ateithĩrĩrie acokagia na irumi, akĩheana mũhiano na Dithemba ya mwaka mũhĩtũku rĩrĩa etirie ũteithio, ĩndĩ kũhĩtũkĩra ndũmĩrĩri ya thimũ mũthuri agĩkana ciana ici, akĩnyitĩrĩra atĩ no nginya ũthuthuria wa DNA wĩkwo nĩguo aiyũkie ũigĩrĩrĩki. Soipan aroiga atĩ ndarenda gũkuithia Kudate mũrigo wothe wa ũreri, kĩrĩa arenda nĩ mateithanie. Ithabu-inĩ rĩrĩa atemanĩtie marĩhi ma bithi nĩ ciringi 450,000 na arenda Kudate athwo arĩhage ciringi 225,000. Harĩ ciringi 200,000 cia gũkenia ciana arenda ateithĩrĩrio kũrĩhaga ciringi 100,000 na harĩ 200,000 cia mahũthĩro mangĩ moreri arenda ateithĩrĩrio kũrĩha ciringi 100,000. Ciaturanĩrwo hamwe arenda aneagwo ciringi 425,000. Igũrũ rĩa ũguo Soipan arenda aheo rũtha rwa gũikaraga na ciana na Kudate etĩkĩrio gũciona agakoragwo na mũndũ wa kũmũnyabara. No arenda mũthuri wake wa tene agirio kũmũkuhĩrĩria gwake mũciĩ kũrĩa ciana ithomagĩra kana obici-inĩ yake atarĩ na rũtha rwa watho. No orĩtie igoti rĩgirie mũthuri wake kũmũrumaga na njĩra o yothe kana kũmũtũmĩra mĩkana. Aroria igoti rĩhanyũkie gũtuithania cira ũyũ tondũ mũthuri wake nĩaregete gũtemania mwena wake kuma o mweri-inĩ wa 7 rĩrĩa ahandĩirwo thitango ici. Cira ũyũ ũgathikĩrĩrio tarĩki 13 mweri-inĩ wa Novemba. Soipan no ahithũrĩirie igoti atĩ nĩwe waigĩte Kudate gwake mũciĩ nginyagia rĩrĩa atuire itua rĩa gũthamĩra kwa mũtumia ũngĩ. Soipan nĩ mũmbunge wa matĩna merĩ akĩrũgamĩrĩra kaunti ya Narok mbunge-inĩ ya bũrũri kuma mwaka-inĩ wa 2013 na gĩthurano-inĩ kĩhĩtũku endaga kũhũranĩra gĩturwa kĩa gavana wa kaunti ĩno ĩndĩ akĩiguithio atigĩre Patrick Ole Ntutu tigiti wa UDA. Agĩthũrimwo thutha wa kwamũrwo ta minista wa marĩa matũrigicĩirie, Soipan augire atĩ ena ũtonga wa ciringi mirioni 156 na arĩ minista mũcara wake nĩ wa makĩria ma ciringi 900,000 o mweri. Stephen Kudate nake nĩ mũteti na mũhũri wa biacara ũrĩa ũtonga wake ũtoĩkaine mũingĩ-inĩ. Gĩthurano-inĩ kĩhĩtũku ahũranagĩra gĩturwa kĩa mũmbunge wa Narok ya mũhuro na tigiti wa kĩama kĩa ODM no akĩhotwo. Ngĩribotera Inoro TV, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura. Nĩwega mũno Wawerũ wa Nyambura. Rũhonge rwa borithi rũrĩ na thikũ 60 cia gũthamia maabithaa othe arĩa matungata kana matungatĩte ceceni-inĩ ĩmwe kwa ihinda rĩa mĩaka 3 na makĩria. Minista wa ũgitĩri Professor Kithure Kindiki augĩte arĩa mategũkorwo mathamĩire ceceni-inĩ njerũ ihinda-inĩ rĩa mĩeri 2 rĩathira nĩ mekũrũgamĩrio mĩcara yao. Gũthamia ũyũ gũtabanio ceceni-inĩ ciothe gũkũ bũrũri-inĩ ta ũrĩa Mwangi wa Maina mwandĩki wa mohoro aratarĩria. Thutha wa President William Ruto gwĩtĩkanĩria na riboti ya ihinda ya kamĩtĩ ĩrĩa ĩratabarĩra mogarũrũku rũhonge-inĩ rwa borithi ĩrĩa hamwe na mangĩ yendekithĩtie maabitha a borithi matigetĩkagĩrio gũtungata ceceni-inĩ ĩmwe kwa makĩria ya mĩaka 3. Rĩu nĩ ihinda rĩa maabitha othe arĩa makinyĩtie gĩkĩro gĩkĩ gũthamĩra ceceni-inĩ njerũ guothe bũrũri-inĩ. Akĩaria mbere ya bunge ya Senate, Minister wa ũgitĩri Kithure Kindiki oigĩte rũhonge rwa borithi rũrĩ na thikũ 60 gũkinyanĩria ũthamia ũyũ. We have given the police command a maximum of 60 days to make sure that all officers countrywide who have stayed for more than 3 years, not 5, must be transferred. Professor Kindiki anĩrĩire maabitha arĩa mategũkorwo mathamĩte ihinda-inĩ rĩrĩ marĩ hatĩka-inĩ ya kwaga kwamũkĩra mĩcara yao. Ũthamia ũyũ nĩ njĩra ĩmwe ya kwagĩrithia motungata ceceni-inĩ cia borithi hamwe na kũng'ethanĩra na ungumania. Any officer after the 60 days who continues to resist or for whatever reason does not move to a new station, the salary will be stopped. It is that serious. Professor Kindiki oigĩte thirikari ĩrĩ mĩtũkĩ-inĩ ya kũhukia ũtoi bũrũri-inĩ makĩria gĩtarũ-inĩ kĩa irathĩro rĩa rũgongo wa bũrũri na kaunti-inĩ ya Lamu kũrĩa tharĩkĩra ya itoi cia Al-Shabaab ciakĩrĩirie. Kindiki eranĩire thĩinĩ wa thikũ 2 ministry ya ũgitĩri wa thĩinĩ nĩ ĩgũcabithia marĩtwa ma arĩa maranyita itoi mbaru kũbanga na kũhe itoi ũhoti wa kĩmbeca nĩguo itabanie tharĩkĩra kaunti-inĩ ya Lamu. The terror that is being visited on the people of Lamu is unacceptable. And before the end of this week, in the next 2 days, the Minister of Interior is going to publish Those suspects that we consider to be the chief planners and those who bear the greatest responsibility in planning, financing, and orchestrating the violence that has visited Lamu County in the recent weeks. And we will be calling on the people of Kenya to give us information, and we will reward information. We will reward financially information that can help us apprehend those dangerous criminals. Bwana Abraham Kemboi. Na rĩrĩ thirikari ĩrĩgĩrĩire gũtũma maabitha a borithi 1,000 bũrũri-inĩ wa Haiti. Minister Kindiki erĩte bunge ya Senate gũtirĩ makurutu matũmagwo kũndũ ũgwati kũrĩa kũratwarithio birigiceni. Kindiki oigĩte maabitha 58 nĩ moragĩtwo ihinda-inĩ rĩa mwaka ũmwe marĩ wĩra-inĩ. Ĩndĩ thirikari nĩ ĩratigĩrĩra maabitha a borithi nĩ agitĩre rĩrĩa marahĩtana na ekinaĩ na kũgacĩrithia thayũ. Kindiki arauga kũrĩ na mũbango wa kũgũra macini cia kĩrĩu cia maabitha a borithi iria nĩ cia mũigana wa bilioni 26 na imwe nĩ ciambĩrĩirie gũkinya bũrũri-inĩ. So it's not about age of the officer. It is the training of the officer that determines the deployment. Because you can have a very experienced officer but has no exposure, has no training to handle sophisticated crime. So the age of the officer should not be the problem. You can have a 27-year-old, but they were recruited very early. Oho Professor Kindiki oigĩte thirikari nĩ ĩrahĩtana na ũici wa mahiũ, ũici wa kĩahinya na andũ kũnyitwo mĩgwate kũndũ gũtiganĩte bũrũri-inĩ. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Nĩwega mũno Mwangi wa Maina nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku, na nĩngwenda tũmbe tuikire tũgĩcokeria nĩ tũkũigua motarani ma mũnini wa president Rigathi wa Gachagua kũrĩ rũrĩrĩ rwa Okabi, na icio tũkũmenyithia twacokeria. Reke twambe tuikĩrie. No, kila kindu. Thapki special. Introducing Thapki in Kamba. Thapki, kwani ubamba goyu? If Kamba is your language of the heart, see how jealousy and betrayal tests the bonds of many, as in this story of Thapki, a beautiful, lively and intelligent girl who faces all challenges in a positive way. Ndio mwenda ndikwenda omwiwa na ndikwenda kwendea na alusi ino ndakitali ni etie andu taitu twakwata andu matwendete na ngoe mwitu wa mituki. Watch Thapki in Kamba on viewsasa.com. Asi akamba ni twabikiwa. Setting up a fundraiser is now just a click away. Visit www.saidika.co.ke and start your fundraising journey today. Medical emergencies, funerals, weddings, supporting your church, school, or corporate needs, Saidika makes fundraising much easier. Once you visit www.saidika.co.ke, select Start a Fundraiser and watch your cause come to life. Share your fundraiser with friends and the global community for seamless support. Donate and receive funds easily through mobile money, debit or credit cards. Dial star 802 hash or visit www.saidika.co.ke and be the change today. Saidika, connecting hearts, changing lives. Together, we make a difference. Tunataka kujua mshindi wetu ni nani. Hello, habari gani? Jama. Mimi naitwa Moka Junior na kupigia kukujulisha wewe ndio mshindi wetu leo wa 500,000. Unahisi aje? Najua ni kama sijaamini. And just like that, you could be our next winner. Keep watching Viusasa by dialing star 487 star 3 hash with as low as 10 shillings. Karada. Tupange ushinde na Viusasa. Tupange ushinde na Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ. Mũnini wa President Rigathi Gachagua nĩ ahinyĩrĩirie rũrĩrĩ rwa Ũkabi gwĩkĩrĩra gĩthomo na mũno mũno mwana wa kairĩtu na kũmweherania na mĩtugo ya ũndũire mũhĩtũke nĩ mahinda. Aheanĩte ũhoro ũyũ hĩndĩ ya icera rĩake gĩcigo-inĩ kĩa Narok hĩndĩ ya irathĩro kaunti-inĩ ya Narok, kũrĩa ahingũrĩte cukuru wa secondary wa Kishemoruak na oho akahingũra rabu cia gũthamathama, tabarĩra iria ikinyanĩirio na kĩgĩna kĩa NGCDF rungu rwa mũmbunge Gabriel Tongoyo. Munini wa President Rigathi Gachagua amũkĩrĩtwo nĩ atongoria kaunti-inĩ ya Narok, gĩcigo-inĩ kĩa Narok ya ithũĩro, kũrĩa arugũrĩtie tabarĩra cia ũthii wa na mbere iria nĩ hamwe na wabici cia thukuru wa secondary wa Kishelmoruak na rabu cia gũthamio iria ikinyanĩirio na kĩgĩna kĩa NGCDF. We have done 7 high school or secondary schools, model secondary schools from scratch to mpaka sehemu kama hii, spread across the entire Narok West, na karibu zote zote ziko na watoto. Ulilete leo kitu ya maana sana, mobile laboratory kwa shule zetu 38, na hiyo ni kitu ambayo hata wabunge hao wengine ambao wamekuwa hapa, including myself, hatujaona mbunge mwingine amefanya kitu kama hiyo ya kuanzisha, kwa sababu ya hizi mashule zetu ndogo ndogo ambazo ziko huko reserve. Akĩgathĩrĩria wĩra ũrĩa ũrutĩtwo nĩ mũmbunge Songoyo wa gũkĩria gĩthomo gĩcigo-inĩ gĩkĩ, mũnini wa President nĩ ahinyĩrĩirie bata wa gwĩkĩrĩra gĩthomo na mũno kĩa mwana wa mũirĩtu. Tuweke rasilimali, tuweke pesa kwa mambo ya masomo. Hasa ningetaka kuomba nyinyi jamii ya Maa, hawa wasichana wetu tafadhali tuwapatie nafasi wasome, ndio watakuja kujitegemea huko mbele. Yale utamaduni tulikuwa nayo pale mbele ya kufanya waolewe wakiwa wasichana wadogo bila kupata nafasi ya kusoma, ningeomba jamii ya Maa, hiyo utamaduni umepitwa na wakati. Tukubali zote, tujenge mashule, tusomeshe hao wasichana. Gachagua nĩ eranĩire atĩ thirikari nĩ ĩgwakĩra thukuru ũyũ rabu na hamwe na ũguo no ũkũgunĩka na kwenjerwo ndobori. Kwa sababu ya ile bidii umeweka, tutakusaidia na laboratory na shilingi milioni 10. Hii shule yetu ya Kishemorok Boys Secondary School na hii primary, serikali yetu kwa gharama ya shilingi zaidi ya milioni 10 tutachimba borehole ya hizi shule mbili, na hiyo borehole pia itumike kupatia majirani wote maji katika sehemu hii. Hamwe nao nĩ ahinyĩrĩirie bata wa atongoria kũnyitana nĩguo kũhota gũtungata mũingĩ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi. Nega mũno mũndũ ũgwĩtwo Harry, mũndũ ũgwĩtwo Wangui wa Maina na Wangui wa Mwangi nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku, na riboti ĩyo yaku nĩyo yatũtirĩra mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ. Ndagĩta Harrison ndagwĩta Maina tondũ Harrison Maina wakorwo wandĩka ndũmĩrĩri na ũkanjĩra ngũgeithĩrie mũndũ ũgwĩtwo Rebecca, ndagwĩtĩra Rebecca na mũndũ ũgwĩtwo Tabitha, ũkanjĩra ciothe nĩ akũrĩa T-Falls kana na T-Falls workers, ũkanjĩra me kũrĩa mwena wa Marmanet, na ngakwĩra mũndũ ũgwĩtwo Harrison Maina ũngeithĩrie mũndũ ũgwĩtwo Charles Wang'ondu. Charles Wang'ondu nĩwe CEO wanyu wa T-Falls Foundation kũrĩa mwena wa Marmanet. Geithĩkai mũno toguo mwakĩgeithio Tabitha na mũndũ ũgwĩtwo Rebecca, inyuĩ nderirwo mũkoragwo mwĩ twins. Haya, mwalimu Eston wĩ kwa mboga, geithĩka mũno. Gideon Njara wa Gĩcio naye geithĩkĩra hau. Rens Warren wa Kutus, mũndũ ũgwĩtwo Dr Paul Kibicho nĩ ndĩrakuona, na mũndũ ũgwĩtwo Ngĩgĩ wa Kenya iti nĩ ndakuona ũrĩa ũrauga. Mwalimu Jago nĩ ũranjĩra nĩ waigua Kamau nĩ akũigua. Ngiuga atĩa? Ndigũkwĩra. Mũndũ ũgwĩtwo MCA Konyo, MCA wa Konyo ũgwĩtwo Kamiru wa St Mary geithĩka mũno, na mũndũ ũgwĩtwo Mrs Maringa geithĩka mũno mũno mũno. Na mũndũ ũgwĩtwo Kim Gacehe aranjĩra, Kim Gacehe aranjĩra atĩrĩrĩ, rĩu ĩrai arimũ matige kũingata ciana iria ireka kĩgerio gĩa form 4, ĩrai ciana, ĩrai aciari matige kũingata ciana iria ireka form 4 nĩ ũndũ wa nginya thirĩ ũtakinyĩtie ciringi 2000. Rekei ciana irĩkie na ithome na ciĩke kĩgerio, kũu kũngĩ nĩ gũkarĩrĩrio na kũu thutha ũcio. Nĩ mũndũ ũgwĩtwo Kim Gacehe. Karanja wa Knoxville, ona nĩ ndona ndũmĩrĩri yaku. Mũndũ ũgwĩtwo Abnuasi wa kũrĩa Smallville ageithĩka. Stefano Mũkũri ndũkĩgeithĩke, na ndĩronire wĩkĩrĩire andũ aku harĩa shamba la nyama Inoro na TV ya EG60. Nĩ ũthiĩte wega mũno, mũndũ ũgwĩtwo Steven Mũkũri, Stefano Mũkũrino, na ũngeithĩrie Njoka wa Gĩthũngũri Dairies. Kamau. Oi. Waririkania mwarimũ Jago nĩ mĩaka mĩingĩ mũno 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 mũno. Oh, ĩĩ. Aigua sauti ĩyo aiga atĩrĩrĩ. Warikana kĩrĩa gĩtagwo sauti tajika. Aigua aiga atĩrĩrĩ haiya. Nĩ na harĩa nyuma. Na hau uma na wageithia kuria. Nĩ nyuma kũrĩa Inooro FM kũgeithania. Njĩrĩga kuo mĩaka 8 mĩthiru. Yes. Mĩaka 8 nĩguo wĩrĩga gũtangatha rũcinĩ. Rũcinĩ. Yeah, 8 years ago nĩguo njĩrĩga mwena ũcio wa radio. Tondũ githĩ ndũ twanjirie TV 2015. Nĩ. Na nĩ mĩaka 8 ĩrathira. Mĩaka 8 tiguo ndagĩkoretwo ndauma mwena ũcio. Koguo nĩ ndaigua ndamamiss. A rũcinĩ ndathi kũmageithia. Rĩu mwarimũ Jagoni rĩ, nĩ ũrĩa akoragwo ekĩrĩte TV na radio volume. Aigua hapo kuna sauti tajika. Kabisa. Thank you mũno Mr. Jagon. Ũcio nĩ mũrata witũ ũtatũrekia. Buruti wa Kĩnuthia rĩ. Buruti wa Kĩnuthia. Wa kũrĩa Komothai. Arĩ MC itũra rĩu. Tũgeithia rũcinĩ nĩ wageithĩka. Ndageithĩka mũno. Na atwĩra andũ othe itũra rĩa Komothai. Ngai amarathime. Thai. Thai. Na ndĩmere atĩrĩ andũ a Komothai. Mũtiũke hau kĩrigiti thaa 3 cia rũcinĩ. Gavana akĩrugũria Kiambu afya. Nĩguo nĩguo. Kĩng'ori wa Gĩakanja rĩ, mũndũ mwega mũno ũyũ arutaga wĩra wa mbaũ. Arauga Ngai aromũhe hinya. Ngai amũhe hinya tondũ nĩ mũkenagia andũ aingĩ, nĩ mũteithagia ngoro cia andũ aingĩ kũinamũka rũcinĩ. Ngai amũhe hinya Njoroge na Kamau. Nĩ twakena. Na mau nĩ marĩtwa merĩ popular mũno Gĩkũyũ-inĩ. Njoroge na Kamau. Na Kamau. Kana Kamau na Njoroge. Ĩtiguo? Ĩni. Ona ĩno wanjĩrie brother ciake na brother ĩtagwo Kamau na ĩngĩ ĩtagwo Njoroge. Hau nĩ hega. Anga nĩ wa mĩharati wanjĩrire ũguo. Rĩu Njoroge rĩ, tondũ nĩ mũndũ mwega rĩ, ũkwenda kuga atĩa? Ndĩna ngeithi ciaku personal. Ndecemania na mũndũ wĩtagwo Triza Jones. Triza Jones. Aranjĩra atĩrĩrĩ, ũgeithie Kamau na ngogo ĩyo ĩngĩ rĩ, atĩ nĩ akandĩhĩra tigiti. Anjirie kũrĩa ngogo ĩyo ĩngĩ ĩgakorwo rĩ, nĩ agakũrĩhĩra. Nĩ akarĩha tigiti, akenda kũnyona kũu. Acio nĩ andũ akwa kũrĩa Limuru Ngogoyo Fraternity, na nĩ tũracakaya gũtigwo nĩ maitũ wa Peter Kĩongo, kana Kĩongo wa Likana Sacco. Nĩ tũracakaya gũtigwo nĩ maitũ wao. Tũrĩ ta Limuru Ngogoyo Fraternity tũthiĩ na mbere na kũnyitĩrĩra Kĩongo wa Likana. Nĩguo. Daniel Kĩgoci wa Waimeri. Ona etagwo Kĩgoci wa Waimeri wao Kĩgoci. Na nĩ ngũigua ngĩenda kũmũng'etia kũrĩa Naivasha. Mũthenya ũrĩa ngũikũrũka kĩanda kĩu Kĩgoci nĩ ngoka twarangie, tondũ wĩ mũthuri wĩna ũgĩ mũingĩ mũno, wĩ mũndũ ũngĩtara mũndũ, wĩ mũndũ ũngĩronia mũndũ gacĩra, nĩ atũgeithia rũcinĩ. Rĩrĩa ngũthiĩ Naivasha rĩ, nĩ ngwenda mũthenya mũgima tũtinde na Kĩgoci anjĩre maũndũ merĩ matatũ. Kĩgoci nĩ atũmĩtwo ngeithi nĩ mũtigairĩ John De Mathew, atwarĩre Kabira. Nĩ Kabira? Kabira ndĩ mwe General. General Kabira. Na nĩ ciakinyire. Nĩ ciakinyire. Kĩgoci nĩ nĩ mũndũ wonaga haraihu. Haraihu nĩ ũmwe wa athuri arĩa a bata na monaga haraihu mũno. Ũguo nĩ ngũmũng'etia rĩrĩa ngũthiĩ Naivasha. Bishop Saitoti rĩ, nĩ wa kũrĩa Laikipia. Atia gwĩcirĩtie ekũrĩtwo kandacoka rĩndio. Rĩndio nĩ ya Jeff Kuria na Nyox nĩo mekuo. Niĩ no kũhĩtũkĩra ũguo no na mũndũ ahĩtũkaga. Niĩ ndahĩtũka ũguo nderwo. Mũciĩ wa ndũgũ rĩ ndũhĩtũkagwo. Morgan wa Starehe ũyũ marutaga wĩra na Mheshimiwa Mwago nĩ akũgeithia rũcinĩ. Ndageithĩka mũno. Njĩtĩkĩria tũkinyie hau nĩgetha tũmuramure. Nĩ weka wega Kamau, tũkinyia hau nĩ ũndũ wa mathaa. Tũgĩcokereria rĩ, ici tarora message ciothe mũndũ no akĩhote gũthoma ciothe. Ndũngĩhota gũthoma ciothe, no ĩrĩa ũtangĩremwo rĩ nĩ ya M-Pesa. Hatirĩ. There is none whatsoever. Ndakĩona confirmed. Gũtirĩ, gũtirĩ. Mwĩrori tũracokereria na ngathĩti. Gũtirĩ. Niunje ba no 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 na kila kindu. Thapki special. Introducing Thapki in Kamba. Thapki. Kwani ubamba goyu? If Kamba is your language of the heart, see how jealousy and betrayal tests the bonds of many, as in this story of Thapki, a beautiful, lively and intelligent girl who faces all challenges in a positive way. Kwateni mwituzu? Ndakatoloke. Ndio mwenda. Ndikwenda omwewa na ndikwenda kwenda na harusi yenu. Ndakitale ni etie andu taitu twakwata andu matwendete na ngoe mwitu bo amituki. Watch Thapki in Kamba on viewsasa.com. Asi akamba nĩ twabikiwa. Ũngĩenda rwĩmbo rũrũ rũtuĩke rũgambi thĩinĩ wa thimũ yaku, hihinya *811 *275 hash na ũririkane atĩ Inooro nĩ mũciĩ wa aini othe. Weheria ndũgeke ũguo, tiga gwĩka ũguo please. Ria, hingũra mũrango, hingũra mũrango ria. Rita rĩa mũico wa gũthima nguo kwarĩ. Ah, ndũgĩtige maũndũ maingĩ mathaa nĩkĩ? Ĩtikio baba arakũhe mbeca na thayũ. Gũra tokens cia KPLC hatarĩ marĩhi thĩinĩ wa Airtel Money. Hũra *334 hash ũcagũre lipa na Airtel Paybill, ũcoke ũcagũre KPLC. Nĩ icanjama na ndũhio kuma kabati-inĩ itũ ya tabarĩra cia thinema iria wendete. O mũthenya wa gatatũ thaa 2:30 cia hwaĩ-inĩ nĩ thandĩ cia ũrirũ wa wendo. Ũtũrire mwana kwĩ mamu wanyu na wamũtiga kũu. O mũthenya wa kana thaa 2:30 cia hwaĩ-inĩ ume ũthiĩ. Ndumũrano na ngahĩha cia mĩciĩ nĩ ndogo. Rĩu nĩ ihinda rĩa gwĩtua ta actress na wĩtue biũ ũndũ ũngĩheo wĩra kwambia sasa. O mũthenya wa gatano thaa 2:30 cia hwaĩ-inĩ ndũngĩmenya mathĩna marĩa andũ arĩa angĩ mahĩtũkagĩra. Rich Kid ĩno ngucanio na mĩtangĩko ya ithaga rĩene nĩ mwago wĩkindĩrĩte o gũkũ kwa Inooro TV, ndũkahĩtũkwo. Good. Twagĩrĩire mũthuri wĩtagwo Njũgũna wa Gĩcamu. Ĩĩ. Arĩ wa kũrĩa Naikuru. Ĩĩ, Njũgũna wa Gĩcamu. Kũrĩa Naikuru. Rĩu thaa ici ndarĩ gũkũ bũrũri-inĩ. E bũrũri wĩtagwo New Zealand. Ah, nice. New Zealand. New Zealand. Ndanakĩnjĩra nĩ party ĩrĩkũ ya New Zealand. Ĩĩ. No harĩa akĩrĩ Mr. Njũgũna, salimika sana na tumepata salamu zako. Nĩ thengi mũno mheshimiwa. Ũcio nĩ bũrũri ũrĩmagwo mũno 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 New Zealand. Ĩĩ, nĩ kũrĩ ngũkũ. Ĩĩ. Gũtiarĩ nginya ngũkũ ciakuo. Ĩĩ. Na bũrũri mũnini. Gĩkũkũ kĩirũ. Ĩĩ, nĩ bũrũri mũnini no nĩ bũrũri productive mũno. Ũheaga thĩ irio. Nĩ gabũrũri gatongu. Ĩĩ mũno ke mbere. Nĩ gũtongorio wega nĩkuo wa Gĩcamu arĩ nĩ ekĩte wega. Yes. No kĩmũrikani no arĩcoka Kenya. Ĩĩ, Njũgũna wa Gĩcamu ũgĩcoka Kenya. Ĩĩ no ũrĩcoka. Na waka gũkũ Afrika nĩ gũkora nĩ tũgayũkanĩte. Ngathĩti ya Daily Nation nĩguo ĩratwĩra. Yes. Nĩ ũndũ wa mbara ĩno ĩrathiĩ na mbere kũrĩa Middle East gatagatĩ ka Mũisiraeli, Mũyahudi na Mũarabu. Afrika kwĩ mabũrũri marĩa twĩ mwena wa Mũyahudi, kwĩ mabũrũri marĩa me mwena wa Mũarabu, na kwĩ marĩa marauga ithuĩ tũkwĩrorera o ũrĩa mbara ĩno ĩrĩthiĩ. Rĩu kũratuĩka bũrũri wa Kenya nĩ ũrutĩte ndũmĩrĩri ũkaiga guo ũrasupport Mũisiraeli mena Zambia, Ghana na Democratic Republic of Congo. Hau nĩho tũrĩ. He mabũrũri marĩa maragĩsupport itoi Hamas na Hezbollah. Arabu ya marahũra mwana wa Ngai Mũyahudi. Na nĩmo bũrũri ũyũ wĩ rũgongo rwitũ ũtũtũrĩtio naguo na thĩna gũkũ Afrika wĩtagwo Sudan. Djibouti, South Africa ndarigwo yathi mwena ũcio nĩkĩ, Algeria, Namibia, Tunisia, Libya kũrĩa gũtũraga haro na Mauritania. Ĩĩ, acio nĩ arĩa maraiga marasupport, matirasupport Mũisiraeli, marasupport Palestine. Mũarabu na itoi ciake. Twambe tweherie kiugo itoi, tuge Palestine, bũrũri wa Palestine na bũrũri wa Israel. Haya, arĩa me neutral. Arĩa matarĩ mwena maragwa. Makauga ithuĩ Uganda rĩ, ithuĩ Uganda tũraiga atĩrĩrĩ, maranĩrie. Nĩ guoya. Haya, Nigeria. Nĩ guoya. Tanzania. Guoya tu. Morocco. No guoya. Mũmisri. Ũcio no njĩtĩkĩre. Misiri ararega kuoya mũgambo. Ũcio no njĩtĩkĩre tondũ nĩwe rĩrĩ, nĩwe nĩ tawe tũkũmwĩta atĩa, nĩ tawe mũiguithania. Mwĩ tondũ nĩ aiguithanĩri na Isiraeli, nĩ arĩ accord ma yacainirwo, makiuga matikarũa rĩngĩ, na nĩwe Mũisiraeli nĩ anyaririrwo mũno Egypt, eh? Rĩu Egypt no njĩtĩkĩre ĩkorwo ĩ neutral. Senegal. Gũkũ kwa Mnangagwa. Mena kĩ? Ĩ gũkũ wendete Ushelisheli. Seychelles cio nao no mathiĩ njĩra ĩyo. Rĩu rĩ, ta nĩ tũthiĩ page 6 tũkĩigue mũthamaki witũ President William Ruto rĩ araugire atĩ agĩtũtwara mwena wa Mũisiraeli. President William Ruto agĩtũtwara to support Israel, na hau nĩho tũrĩ. Arauga atĩrĩrĩ, President William Ruto, Kenya's president, said Kenya was joining the rest of the world in solidarity with the state of Israel and unequivocally condemn terrorism and attacks on innocent civilians in the country. Araiga nĩ aranyitanĩra na thĩ iria ingĩ kũhũrana na ũtoi na itoi na ũhoro wa kũũraga andũ matarĩ na mahĩtia menamo. Nĩkĩo tũra Innocent support. civilians. Yes, nĩkĩo twĩ mwena wa Mũyahudi, na hau nĩho tũrĩ. Algeria ĩroire mũrũgamo mũritũ, ĩrauga atĩ Mũyahudi nĩ barbaric. Kĩrĩa gĩatũma Algeria mwena ũrĩkũ? Algeria Ndekĩrĩtwo hau, Algeria no nĩ Algeria nĩ pro Palestine. Oh, no ndekĩrĩtwo ĩ nĩ pro Palestine. Arenda Palestine yathe. Atĩ tondũ mũndũ ũgwĩtwo Mũyahudi nĩ barbaric, na ndikwenda gũthoma icio njũru. Nĩkĩ? Ah, ndikwenda Andũ othe nĩ gũthoma. mathikĩrĩrio. Ehe. Tũthi Ghana. Ghana ĩra support Mũyahudi nĩkĩ? Kũratuĩka atĩrĩrĩ, Ghana arera Mũyahudi atĩrĩrĩ, ona inyuĩ tondũ inyuĩ legitimate na nĩ inyuĩ mũrarũmĩrĩra kĩhoto rĩ, mũtigitie gwĩka ũrĩa mwekwo. Angĩkorwo gĩtoi kĩoraga kwĩna ruo rĩ, ona inyuĩ muoraga kwĩna ruo. Haya, nona Ukraine, bũrũri ũrahũrwo nĩ Russia, wĩ mwena witũ. Ukraine maraugire atĩrĩrĩ, president wao condemned what he called a terror attack on Israel and said Israel's right to defend itself cannot be doubted. Ũru wa mbara rĩ, hĩndĩ ĩrĩa andũ moya mĩrũgamo rĩ, amwe moheagwo tarĩ legitimacy ya gwĩka ũrĩa marenda, na arĩa moya mũrũgamo na arĩa angĩ makona tarĩ kũhinyĩrĩrio marahinyĩrĩrio, maka retaliate. Kũngĩaga kũngĩtuĩka thĩ yothe ĩngĩanjia kũmera ĩhĩ kũrũa, gũtirĩ hĩndĩ haro ĩgathiĩ, kana nĩ ũkũhĩtĩirio kana nĩ ũkũhĩ- kana ndũkũhĩtĩirio. Niĩ hakwa nĩ ingĩũrio ingiuga maranĩrie. At, Prime Minister wa Israel Benjamin Netanyahu araugire Gaza ĩgũtuĩka desert. And then what? Ĩkũmomorwo yothe yothe, ĩgũthiĩ thĩ. After that what is nĩgetha that? magĩe mũtu andũ acio. Mũndũ mũkuũ ndaiguaga Marang'eire ruo. ciana njoroge ciĩ patĩ Na wa ciana Palestine, itarĩ na ũru irakorwo irahũrĩrĩrio na mabomu na kũgerwo ngero. Palestine maraiga ũguo nĩguo matũrĩte mekĩtwo ona gũtarĩ na ũndũ. Rĩu andũ acio, bũrũri ũcio waheirwo Ayahudi nĩ Ngai, megwathwo mũicire megwathwo nĩ Mũyahudi. He mũndũ ũraiga atĩrĩrĩ, tathoma Qatar foreign ministry. Qatar foreign minister eha? Qatar. Qatar eha? Ndiramuona. Ũkabiũ ta ũraharĩkĩria. Qatar's foreign ministry issued a statement saying Israel alone was responsible, ũrenda thome tũu nĩkĩ, for the escalation of violence against the Palestinian people. No marerwo atĩa? It called for on both sides to exercise restraint. Mĩena yerĩ ĩgũagũwe. No ndũngĩgũagũa ciana ciaku ikĩng'eagwo, ndũngĩrwo horera, horeria ngoro na ciana ciaku nĩ kũng'eo irang'eo. Kamau, haro nĩ ti hĩndĩ yanjia. Mũndũ ũyũ ũgwĩtwo Mũarabu nĩ mũndũ ũnyarirĩte Mũyahudi mĩaka mĩingĩ, na Mũyahudi nĩ araheo support nene mũno nĩ US. US ĩtũmĩte meri iria nene cia mbara. Haya, ũyũ ũroka gũkũ gwitũ, UK, France na Germany na Italy marasupport Mũyahudi. Umenye mbara ĩno Ano nĩ ĩngĩrekererio ũruo. Mbara ĩno ĩngĩrekererio ĩthiĩ na mbere, Kamau, no ĩgũtũkora nona mbara tarĩu tũkoragio mbara ya Ukraine na Russia gũkũ, andũ erĩ makarũa, tũkacaba ithuĩ nginya inyuĩ mũra take side kana mũtara take side, gũtirĩ mũndũ. Hĩndĩ ĩrĩa guoka haro ĩafectaga nginya arĩa matararĩ kuo. Nĩ tũthiĩ page 8. Thengiũ na no ũtuĩke diplomat. Nĩ ũcio nĩguo No ũtuĩke ĩrora. mũiguithania. Ndĩciragia. Haya, page 8. Kwĩna andũ matuire marĩrĩ ya mĩtitũ ĩno ũrĩa mekwenda. Rĩu kũratuĩka thirikari ĩrekire ũthuthuria, ĩrona kwĩna ma manager na aruti a wĩra a mĩtitũ, thigari cia mĩtitũ cigũkinya 23. Ira irerirwo nĩ cieherio payroll-inĩ ya thirikari gwĩkinyĩrio ũmũthĩ, na president aracoka arathana kuma ũmũthĩ nĩ cikwanjia kũharĩrĩrio gũtwarwo igoti-inĩ. Marĩte mĩtitũ itũ makanina. Ũngĩthiĩ Nakuru County he mũtitũ wĩtagwo Kiptunga. Kiptunga nĩ ndĩũĩ. Ũcio ndiũĩ. Ũrĩtwo ũgathira. Nĩ marĩte mũtitũ wĩtagwo Baraget, Logoman, Sururu, Molo Forest. Ĩyo ĩrĩtwo nĩ thigari ĩgathira mĩtitũ. Na nĩ kũrengwo mbaũ. Tũthiĩ Kericho. Kericho mũturi ũretwo Sorget na Tendeno. Aya rĩtwa rĩega ĩ, Tendeno. Tendeno. Tendeno na Makutano na Kericho. Ĩrĩagwo nĩ thigari cia mũtitũ. Kũrĩa Nyandarua County rĩ, Gĩta Forest rĩ, ũngĩtonya kuo mahe kanyamũ nĩ wauma na mĩtĩ. Na no korwo no mĩtitũ, no mĩtĩ ĩkoragwo haha bara-inĩ, ũngĩtonya kũu thĩinĩ gũtirĩ kĩndũ. Gĩta. Na North Kinangop Forest mĩtitũ ĩyo yerĩ Nĩyathirire. ĩrĩtwo illegal logging na charcoal burning. Gũtema mĩtĩ na gũcina makara na nĩ magirie. Rĩu president araugire no nginya tũgitĩre mĩtitũ itũ, no nginya tũgitĩre marĩa matũrigicĩirie, na arakiuga andũ acio marũgamio wĩra. Araragia kũ? Araragia hĩndĩ ya kwĩhumbwo thũmbĩ kwa makurutu arĩa megũtuĩka thigari cia mĩtitũ kũrĩa mwena wa Naikuru, mwena wa Girigiri. Nake minister marĩa matũrigicĩirie Soipan Tuya araugire nĩ gũtũmwo thigari njerũ gũthiĩ kũrangĩra mĩtitũ ĩrĩa ĩkoragwo ĩ hatĩka-inĩ ya kwanangwo. Na ikũheo nginya drone. Cirĩroraga igũrũ nĩ irĩmenyaga mĩtitũ ĩkĩrengwo. Yes. Ũngĩikara haha ũrigicĩirie memanagia na inyuĩ makamenya mwĩ haha. Magatonya na kũu thĩinĩ. Magacoka magatũma ũmwe wa kũmũtharithia. Magatema mĩtĩ na magathiĩ. Karĩ kĩ hau ũtarauga andũ metĩkĩrio gũcina makara tondũ nĩ gũthũkũma, nĩ mbeca, nĩ mena thĩna. Aca, aca. Mĩtitũ rĩ, mĩtitũ nĩ yagĩrĩire kũgitĩrwo, na nĩ kũrĩ mĩtitũ ĩrĩa ya commercial. Angorwo nĩ mĩtitũ ya commercial mũthiĩ mũteme na mwĩke ũrĩa mũkwenda nayo. No ĩno ya ũndũire na ya conservation, tondũ kwagĩrĩire kũhandwo mĩtĩ ĩ ya conservation na ĩ ya commercial. Ĩ mũtĩ wakũra mũno wabutha. Ĩyo nĩ ecosystem yao. Ũbuthĩre kũu. Ĩ ũbuthĩre kũu angĩkorwo ndwarĩ wa commercial. Mũtireke tuwe tũkũ. Aca. Rĩu atumia no maune ngũ. Ngũ no ciunwo no gũtema mĩtĩ ca. Mũtumia angĩtũkĩra hau aune tũkũ twa gũthiĩ kũruga gwake hatirĩ thĩna. No gũthiĩ gũtema, no nĩmo mahĩtia. Tondũ ngũ nĩ igũaga cio cienyewe. Nĩguo. Haya, nĩngwendaga twambe tũrũgame page 3. Page 3, okay. Kamau hena ũndũ mũnene mũno wĩ page 3, na nĩ ũhoro ũratũhutia. President William Ruto nĩokire na slogan ĩtagwo mambo ni tatu. Mambo ni matatu. Rĩu ũngĩnyitwo ũkĩhũthĩra kiugo kĩa mambo ni matatu, nĩ ũgũthitangwo. Tondũ kiugo gĩkĩ kĩa mambo ni matatu kĩrĩa President William Ruto erĩga kuga akĩenda kũhũrana na ungumania, wanyitwo nĩ ũkuohwo. Nĩ kĩratuĩkire trademark. Trademark nĩ kuga rĩu nĩ copyrighted, na nĩ kuga kiugo kĩu rĩu ti gĩaku. Ndũngĩkĩhũthĩra nginya kwendia biacara kana kwendia mĩgũnda kana kwendia kĩ. Ndũngiuga atĩ mambo ni matatu. Na ũndũ ũyũ ũrekĩrirwo nĩ thirikari. Okay. Nĩ thirikari, President kũgerera a lawyer ũretwo Adrian Kamotho araigire Dr. Ruto has trademarked mambo ni matatu, making it a protected intellectual property. Okay. Nĩ kuga tarĩu ũkĩenda kuga ũndũ, tarĩu twĩ haha tũtingiuga atĩrĩrĩ, mambo ni matatu. No ũmenye nĩ ithuĩ twanjirie kuga wĩra Nĩwe witũ wokire nakĩo. Mawĩra maitũ nĩ matatũ. Nĩ ta ũrĩa we waremirwo nĩ gũ trademark indo ciaku ta Inua. Kabisa. No aremirwo, Miji nĩkĩo cihũthagĩrwo na kuo oro ũguo, na ikahũthĩrwo nginya gĩciaca. No ndakwĩra atĩrĩrĩ, ũririkane twanjirie na kuga mawĩra maitũ nĩ matatũ, tũkiuga nĩ kũ-inform, kũ-educate na kũ-entertain. No Mau nĩ ũririkane. mawĩra ti maũndũ. No, no, ũririkane. Hatukusema mambo ni matatu, ithuĩ twaigire mawĩra maitũ nĩ matatũ. Matatũ. No ũraririkana ũguo, eh? Ruto aigire rĩrĩ, mambo ni matatu. Rĩu ũngĩona ũgĩka ũũ, saluti ĩno ya ithatũ, na uge mambo ni matatu, nĩ ũgũthitangwo. No ngũthiaga gũkwĩra atĩrĩrĩ, tokorwo rĩngĩ aiguire gũkũ tauga mawĩra maitũ nĩ matatũ nake agĩka atĩ. Nake ndaigire mawĩra make matatũ, aigire mambo ni matatu. Sawa. Nyita tofauti ya mambo ni matatu na mawĩra matatũ. Aya, thengia ndanyita. Koguo ũrerwo mambo ni matatu, ũngiuga kazi ni tatu, ndĩrona ta ĩrakinzana. Koguo mũndũ no oke na mambo ni matano. Ndiũĩ. Ũgĩthondeka wa mangĩ merĩ. No mambo ni matatu ni ya president. Ya matatu ni njoe. I'm guided. Page 10. Page 10. Nĩ tũgũkorwo na ageni. Kuma mweri thate wa mweri ũyũ tũrĩ nginya mweri ithatũ mweri wa ikũmi na ũmwe, twĩna ageni arĩa a bata mũno megũka. Kingi wa Ngeretha, mũthamaki wa thũngũ nĩ aroka. Charles the Third. Twĩ hamwe? Charles the Third, mũthamaki wa Ngeretha. Bũrũri ũyũ witũ nĩ wa bata mũno harĩ athũngũ. Wa mbere andũ nĩo matwathire, nĩkĩo twaragia gĩthũngũ kana tũiguaga gĩthũngũ. Matũikarĩra bũrũri ũyũ mĩaka 60 mĩthiru nĩguo tuoire wĩyathi, kana nĩguo twamahotire. Mami wao Queen Elizabeth II atuĩkire queen gũkũ. Kũrĩa mũkawa ũrĩa wĩtagwo Tree Top. Kũrĩa Nyĩrĩ. Baba wao akua. Ĩno nĩ thabarĩ ya mbere ya the royal family, king na queen, gũcera gũkũ. Megũka Nairobi na nĩ magathiĩ Mombasa na nĩ magacemania na ikundi na andũ matiganĩte. Nĩguo. Egũkũ Nairobi nĩ agacemania na President William Ruto na First Lady Rachel Ruto. Nĩ agacemania na andũ angĩ a thirikari. Nĩ agacemania na aruti wĩra a United Nations na chief executives, atongoria a ndini, andũ ethĩ na future leaders. Future leaders. And Kenyan Marines training with the UK Royal Marines. Nake Queen rĩ, tagwo Queen yo. Queen nĩ Conso, Queen Conso, Camilla. Oh. Nĩ Queen Conso, oti Queen nĩ mũtumia wa mũthamaki, mũtumia wa king. Queen ararĩ Elizabeth. O nĩ Queen Conso. Etagwo Conso. Anga nĩguo atamũkagwo. Niĩ ndoĩ Diana. Tagwo Camilla, ona ndoĩ Diana. Andũ aingĩ mendete by the way nĩkĩ? Nĩkĩ twatĩkaga side? Princess Diana of Wales arĩ mwende mũno. Mũno na koma nĩwe nĩ ingĩkathiĩ kũmageithia. No akĩhurũke thayũ Diana. Rĩu ũyũ Camilla oka rĩ, nĩ agacemania na andũ a gender based violence. Queen Consort na survivors of sexual and gender based acio ũcio nĩ wĩra wake. Ona kiu ararĩrĩria nĩ kĩndũ kĩega mũno. What she's handling, those are very serious issues. Cia gender based violence, those are very serious issues. Kingi rĩ, nĩ ndakũra nĩ agathiĩ Mombasa harĩa Mtongwe Naval Base kuona ũrĩa jeshi itũ ĩrutaga wĩra tũrĩinaga na athũngũ. Nĩ agacemania na andũ arĩa maraka maũndũ ma technology. Ũmenye Kenya twĩ mbere mũno na technology. Nĩ agacoka gũthiĩ gũkũngũĩra ũtũũro wa Wangari Maathai mena mwarĩ wa Wangari Maathai wĩtagwo Wanjira Maathai. Nĩ agacoka agĩe na mũcemanio na ithuĩ Mau Mau kũrĩa Uhuru Gardens kana ha maretwo Their Majesties. Nĩ magacemania na they will tour a new museum dedicated to Kenya's history, lay a wreath at the tomb of the unknown soldier in Uhuru Gardens. Ũguo nĩ agathiĩ Uhuru Gardens kũigĩrĩra ihũa. And visit the site of Kenya's Declaration of Independence in 1963, Uhuru Gardens. Rĩu rĩ, nĩ agathikĩrĩria. No karĩ araheo ceremonial welcome at State House. Nĩ to nginya. Hey, okay. Ĩyo no nginya. Acoke nĩ akaharĩrĩrio irio cia hwaĩ-inĩ. Na aheo ũhoro wa ũrĩa athũngũ mekire gũkũ. Ndoĩ. Nĩ wega kwĩrwo. Anga nĩ makĩriganagĩrwo na ihenya. King Charles ana miaka igana? 70k. 73, 74. Yeah. Twaheirwo wĩyathi 60 years ago. Koguo miaka arĩ miaka 13. Arĩ mũndũ mũnini. Ndona na kigwa guka ona cũcũ wao makĩaria. Makiuga Kenya. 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 No nĩ matasupportaga. Britain nĩ supportaga Kenya. I have no problem. Na ndikona kĩrĩa. Ndirĩ thĩna na Mũngeretha, no Mũngeretha nĩ eke atĩrĩrĩ. Oka aria na andũ aya Mau Mau rĩ, nĩ tũrĩhwo o rĩmwe tumanwo. Tũneo kamandĩka. Tũnengerwo indo tumanwo tondũ ũtonga ũrĩa menaguo mũingĩ tũkĩaria ma umĩte Kenya. Rĩu gwakinya nĩguo, rĩu gwakinya nĩ gũkario ndeto icio rĩ, nũ ũkaria wa Mau Mau? Rĩu hana onga ciana cia Mau Mau iria ciĩna history. Irĩkũ? Inyuĩ. Nĩ he bata twĩbange atanoka. Nĩ makamwarĩria oka. No korwo mabangirwo gĩthurano gĩekwo ũguo. Kana rĩrĩ ũti ũndũ wa gwĩkwo rũcinĩ. No nĩ hekwendwo mũkĩmwerwo kamu rĩ, hagakorwo andũ makuĩte tũnyamũ gũtwandĩkĩtwo Mau Mau. No nginya muonanie. Tũkĩmwerwo kamu tondũ nĩ tũkaumĩra bara Njoroge na mũndũ athiĩ na kũrĩa agũthĩtwo thimbo. Ĩni. Rĩu tũkĩmweroka tondũ nĩ mũthamaki rĩ, nĩ hakwendwo mũndũ agĩkorwo anyitĩte kanyamũ ũguo gũkĩmũririkania 1963 na kũu thutha. We tweterere tuone ũrĩa gũgathiĩ. Ĩĩ no nĩ wega gũcererwo. Icera rĩake nĩ rĩega mũno na nĩ put Kenya on the international map. Ũmenye andũ aya tarĩu mokĩte ndĩ anene taya moka gũcera bũrũri wanyu rĩ, nĩ onanagia gwĩ sawa. Na ona gũtũtĩĩa na gũtĩĩa president ũrĩa wĩkuo William Ruto. Thabarĩ ĩyo nĩ njega. Tũthiĩ page 30. Ndona ngĩhĩtũka ndona imenyithia nyingĩ cia kũrĩa Kiambu ĩ. Oh ĩĩ. Ĩĩ harĩa page 21. Ĩĩ. No kũhĩtũkĩra. Mĩnyamũ ĩyo nĩ kũ launch kũu gwa Kiambu Afya ya Governor Kimani Wamatangi. No ũcio nĩwe tũrarĩ nake minister ũcio wĩ hau thĩ. Ũcio ũgwĩtwo Dr. Elias Maina mũrarĩ nake mũthenya wa ira. Na nĩ ũhoro mũnene mũno ũretwo Kiambu Afya ĩrarugũrio, ndona ĩrarugũrio ũmũthĩ kũrĩa Kĩrigiti. Nĩũĩ nĩ andũ aigana megũkinyĩrwo nĩ ũtungata ũyũ? Makĩria ma andũ 300,000 a Kiambu. Nĩguo. Mekorwo magĩkinyĩrwo nĩ ũtungata ũyũ wa Kiambu Afya ĩrarugũrio nĩ Governor wa Matangi. Na Kiambu ũgima wa mwĩrĩ ũcenjetie mũno. Yes. Tũthiĩ page K, hau nĩ hega Kamau, ĩyo nĩ ũhoro mwega. Page 30. Page 30. Page 30. Ũrĩa mũragũra nduthi. Nduthi igũrĩtwo kũgũrũ. Nduthi nĩ njĩra hũthũ mũno kana ya naihenya ya mũndũ kwĩyandĩka wĩra. Tondũ wamenya gũtwarithia ti ũguo. Warũgama harĩa stage githĩ ndwakuana. Nduthi wagĩrĩire gũthiĩ thukuru ũthomithio. Ũthomithio gũtwarithia nduthi, ũthomithio mawatho ma barabara na ũheo license. Nduthi irongererekire na kũgũrwo maita 15. 15 times. Kuma rĩ? Kuma rĩrĩa ciahingũrirwo ngwĩciria nginya mwaka mũthiru wa nginya mwaka ũyũ tũrĩ wa 2023. Kuma nduthi cia cianjirie kuma hĩndĩ ya Kibaki. Njoroge nĩ waigua nduthi rĩu ciendagio atĩa? Nduthi ciendagio gatagatĩ ga ciringi 65 nginya ciringi 130. Aha. Nĩ ũkuona nduthi. Nduthi ĩno rĩ, nduthi ĩgũragwo nĩkĩ? One, ĩkoragwo source of employment. Nduthi nĩ wĩra. Especially kũrĩ youth. Twaigire ti kothi no nĩ wĩ? Nĩ wĩra. Haya, nduthi no ũgũre yaku for luxury. Yaku ya gwĩkenia. Gwĩkuaga. Kana iria maya manene mathiaga makĩrurumaga. One ĩĩ. Na no ũkĩmĩgũre ya gũ-transport mĩrigo. Na kũratuĩka atĩrĩrĩ, harĩ nduthi 10 iria ciũkaga gũkũ Kenya rĩ, 9 nĩ cia commercial, nĩ cia biacara. Nĩ cia biacara. Na kũratuĩka kwĩna nduthi 1.2 million nginyagia rĩu. There are 1.2 million riders in Kenya. Au nĩ hega. Yes. Nduthi ici ciumaga kũ? Nduthi nyingĩ ciumaga China. Far East Asia na South East Asia. Aha. Kũu nĩkuo nduthi ciumaga. Angĩkorwo atwarithia a nduthi Kenya nĩ 1.2 million rĩ. Kũu kwĩna nduthi nyingĩ tondũ no ĩkorwo nduthi ĩmwe nĩ ĩragĩtwarwo nĩ andũ ta erĩ. Ĩĩ. No rĩu thĩna ũmwe wa nduthi ũkoragwo rĩrĩ. High fuel prices. Maguta kuongerereka, thogora wa maguta. High cost of spare parts. Spare twa nduthi twĩ goro mũno. And the upfront cost of purchasing a motorcycle. Ĩni ta rĩu ũngĩendwo 130 ũkũruta kwĩ mwanake mũnini, nĩwona nĩ ũrendwo mbeca nyingĩ mũno. Andũ a 1.2 million rĩ, magĩrĩirwo gũkorwo na tũcako tũingĩ mũno. Na mateithanie. Nĩguo nĩguo. Wa igana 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 igana. Na ĩngĩmateithia mũno tondũ mwĩna nduthi mũrĩ aingĩ nĩ ĩkũmũteithia. Nĩguo, thengia. Reke tũrĩkĩrie hau nĩgetha tũcokerie na ngathĩti ya The Standard. Ĩrĩa ĩratwĩra ũhoro wa the handshake fears. Guoya ũrĩa wĩna andũ. Kwĩna andũ maiyũire maĩ nda. Atĩ Raila mageithania na Ruto. President. Wao nĩ wathira. Sawa sawa. Mageithania ndaga wĩra. Kamau. Akĩro nginya ũrore interest ciaku. Mũndũ kaĩ ararora kĩ? You are looking at your interest. Tatua rĩu we nĩwe Ruto na niĩ nĩ Raila. Twĩke handshake. Karanja, wĩra wa Karanja wa Meki. Karanja wa Meki ndarĩ wĩra. Jipange na Viusasa imerudi kwa vishindo. Jishindie maelfu ya pesa kila siku kwa kutazama content kupitia Viusasa kwa shilingi 10 pekee. Kuna mshindi wa shilingi 1,100 kila siku, 1,500 kila wiki na mshindi wa grand prize ya shilingi 3,000,000 cash money. Kushiriki, piga star 487 star 3 hash, chagua Jipange na Viusasa, kisha chagua video package, ujipatie points na uongeze uwezekano wako wa kushinda mamilioni. Hakuna kudownload wala kusubscribe, unaenda nywe. Jipange ushinde mamilioni na Viusasa. Gũkũ kwa Alpha Mabati we customer witũ wĩ wa bata mũno na nĩkĩo tũgũthondekagĩra mabati ma kũgita nyũmba yaku ma gĩkĩro kĩa igũrũ. Endia itũ arĩa mohĩgĩrĩire wĩra-inĩ wao makwendagĩria kĩrĩa kĩagĩrĩire nĩ ũndũ wa kĩrĩa ũrenda kũgita kũringana na mĩthemba itũ ngũrani ya mabati ĩrĩa tũkoragwo nayo. Wĩcagũrĩre kuma mĩthemba ya marangi matiganĩte na mũigana wa ibati rĩrĩa ũrenda nĩguo ũhonokie mbeca ũkĩgita. Nĩ tũĩ atĩ mahinda nĩ mbeca na nĩkĩo tũgũkinyagĩria kĩrĩa ũrenda oro harĩa ũrĩ guothe bũrũri-inĩ na mathaa 22 tũtegũkũrĩhia. Tũkoragwo Northern Bypass hakuhĩ na KU Referral Hospital na rĩu twĩna rũhonge rwerũ Nyeri Town kũng'ethanĩra na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Oh yes, gũkũ Top Care twehĩtire ha ũhoro wa thogora rĩ kamũciĩ rehe kanyamũ kau tondũ nĩ gũtinangia nginyagia 395,000 only. Ngiri magana matatũ ma 95 peke yake. Gũkũ tũrĩ Joska Kagudo Road. Mũgũnda ũyũ tũgũtũrĩkĩirie borehole na tũgagũtambĩria maĩ o kĩa. Tũgagwĩkĩrĩra water storage nene biũ gũtigĩrĩra wĩna maĩ hĩndĩ ciothe. Na kuo Juja tũrengete thogora nginyagia 495,000 only. Nacio ici ciothe nĩ taitũ cia mũgũnda ũyũ. Tũcerera Ruiru Town, Greek Towers first floor, kana tũhũrĩre thimũ o rĩu 0708 000 999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũigithia. Setting up a fundraiser is now just a click away. Visit www.saidika.co.ke and start your fundraising journey today. Medical emergencies, funerals, weddings, supporting your church, school, or corporate needs, Saidika makes fundraising much easier. Once you visit www.saidika.co.ke, select Start a Fundraiser and watch your cause come to life. Share your fundraiser with friends and the global community for seamless support. Donate and receive funds easily through mobile money, debit or credit cards. Dial star 802 hash or visit www.saidika.co.ke and be the change today. Saidika, connecting hearts, changing lives. Together, we make a difference. Rĩu no wĩgwatĩre rwĩmbo rũu ta Sikiza tune thimũ-inĩ yaku. Ũkũhihinya star 860 star 282 hash. Inoro nĩ mũciĩ wa aini othe. Niunje ba no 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 na kila kindu. Thapki special. Introducing Thapki in Kamba. Thapki, kwani wamba goyu? If Kamba is your language of the heart, see how jealousy and betrayal tests the bonds of many, as in this story of Thapki, a beautiful, lively and intelligent girl who faces all challenges in a positive way. Kwateni mwituzu, lekatoloke. Nyendi umwenda. Ndikwenda umwiwa na ndikwenda kwenda na harusi yenu. Ndakitale ni etie andu taitu twakwata andu matwendete na ngoe mwitu wa mituki. Watch Thapki in Kamba on viewsasa.com. Asi akamba ni twabikiwa. Yes. Tuko ndona ndingi makiuga atiriri tondũ ndatũmĩrwo message nĩ mũndũ gwĩtwo Charles Wang'ondu akanjĩra atĩrĩrĩ Israel nĩ kũrĩhĩria ĩrarĩhagĩria nĩ kwĩrĩhĩria ĩrerĩhĩria. Haya, ũngĩ agacoka akanjĩra atĩrĩrĩ Israel nĩ ũrĩa monetio nĩ kwĩ defend kuma kwĩ attack. Haya, ũngĩ agacoka akanjĩra atĩ no he mũndũ ũranjĩra atĩrĩrĩ nĩtũhoere Israel mbara ti njega. Ũngĩ agacoka akanjĩra atĩrĩrĩ mbara ndĩrĩ mwago. Mbara ndĩrĩ kĩ? Ndĩrĩ mwago. Kamau ũngĩngũtha ngundi na niĩ ngũgũthe hatirĩ ũtiganu. Wakwa nawe hatirĩ. Ingĩũraga tarĩu ingĩkorwo terrorist oraga mũndũ nĩ ũru, onawe ũkĩrĩhĩria kũraga terrorist andũ arĩa manyitaga mbaru terrorist ũcio, nĩ tondũ tarĩu gwa njĩra Gaza ĩrabangwo kũharaganio ĩtuĩke desert. Haya, kũrĩ ona andũ matarĩ na mahĩtia kũu maigĩte ito-inĩ kĩ no nona na arĩa terrorist arĩa maroragire ndĩrenda gũkuonia atĩrĩrĩ, ũngĩũraga mũndũ ũtehĩtie wĩ terrorist kana wĩ mũndũ mwega, acio matarĩ na mahĩtia rĩ nĩ maingate ito icio machirute kũu machire umai nĩ inyuĩ mũratũma tũhũrwo. Haya, rĩu nĩ twambe twĩyũrie atĩrĩrĩ, why are they fighting? Ona tene tũranjia kũrũa rĩ. Mũisiraeli kũrĩ mũthenya wa Sabbath, wa Thabatũ, mũthenya mũnene harĩ we Mũyahudi, akĩhithũkĩrwo nĩ mĩkora ĩyo, akĩũragĩrwo ciana cia kinyo 900. Rĩu akire. Aca ndarerwo akire. Tũrerwo atĩrĩrĩ, tũrendwo atĩrĩrĩ, tũcarie njĩra ĩngĩ ĩtarĩ ya haro, ya kũnina haro ĩyo. Jicho kwa jicho. Na ndakwĩra twaruta na ritho, wanduta ritho na niĩ ngũrute ritho, rũciũ tũtikahota kuona ngathĩti. Ndĩrakwĩra eterera my brother Benjamin Netanyahu, kawĩra karĩa gekũrutwo kũu. And then what? Kũgĩe thayũ. Thayũ ũrĩkũ? Thayũ kuoneka kwa andũ matiroraga rĩrĩ, andũ maroraga ũmũthĩ. Tũngĩrora ũmũthĩ rĩ, nĩ wega mũno gũthiĩ wĩrĩhĩirie na wĩhũre gĩthũri na uge atĩrĩrĩ, tũrora ngũthire ona nĩ ngũkũgũtha. Then what? Korwo ndĩna namba cia Netanyahu ndamũhũra ndĩmũ congratulate. Ndĩmwĩre ruta kawĩra kahinyu kega. I had to do a lot of research on the same. Na ndĩrona njĩra ya haro rĩ ti angĩ na conflict. No nĩ ũcio nĩ woni wakwa ndĩ ta Njoroge. Angĩ no mone maũndũ mangĩ manene kũngĩra, hihi kũrĩ andũ angĩ mena ũgĩ mũingĩ kũngĩra, na no mangĩona haro nĩyo njega ya kwĩrĩhĩria rĩ. Wengi wape. Haya, tũthiĩ ngathĩti-inĩ ya The Standard. Kwĩna ndũnda ciao ciaiyũra maĩ maigua Raila no mageithanie na President William Ruto. Kwĩna kĩguoya, kĩguoya kĩroneka nginya mothiũ-inĩ maho, tondũ nĩ waigua ndagĩka na nuthu tũtiĩ Bomas mĩario ĩrĩa ĩraragio kuo ĩgũka nakĩ. Mĩario ĩno ĩrario Bomas tũ ĩngĩrehe kariboti gegũtũma Raila manyitane na president. In fact nĩ manyitanĩte. Tondũ nĩ mararanĩria. Tũthiĩ page 6. Tũrerwo ona manyitanire tene. Body language yao nĩ ĩrakwĩra ũguo. Political analyst wĩtagwo Martin Andati. Ta nĩ wonire President Ruto ya Nyanza. Nĩ ũraiguire ta araugĩrĩrio nĩ mũndũ? Marakirete ki. No ngĩrora rĩ, ũngĩenda gũtuĩria rĩ, nĩ wĩrĩga kũigua Raila akĩaria? Aca, nake nĩ ahorerire. Nĩ wĩrĩga kũigua akĩrutwo na statement? Aha, akirire. Ũguo he handũ monanire na mũnene magĩcira. Rĩu nĩ kwĩrwo mũterĩtwo ũrĩa maiguanire. Nĩ mũkwĩrwo. Mwerwo rĩ. We control so little na igwe tunegenire. No no tugaga ati anga tutingĩtĩkĩra tũtingĩenda. How? How? As who? Njoroge. Dalili ciothe iria ciĩkuo ironania atĩrĩrĩ, President William Ruto na mũtongoria wa Azimio Raila Odinga me hamwe. Kana nĩ mararia kĩmwe. Na nĩkĩo waigua kwagĩa kanyamũ karetwo ka mwene, sorry gweta kanyamũ, gĩkundi kĩretwo ka mwene, tondũ nao nĩ marona marorete kũnyitana. Na marona kwanyitanwo nĩ gũkũnyitana. Wona manyitana rĩ, na hau nĩho mathiĩte rĩ, Kalonzo Musyoka rĩ, akorwo enja. Na araiga ndangĩenda gũcokera ũrĩa gwekirwo 2017 kũnyitanwo kwa kana kũgeithanio kana ngeithi hĩndĩ ya ngeithi cia handshake gatagatĩ ga president wa hĩndĩ ĩyo Uhuru Muigai wa Kenyatta na Raila Odinga. Mĩario ya Deputy President Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua ya kuga atĩ Raila ethaga kũingĩra thirikari kũhĩtũkĩra mũrango wa thutha o gĩthurano gĩathira rĩ, mĩario ĩyo nayo nĩ kũhinga. Kũhinga. Na rĩu gũgũtuĩka rĩu Gachagua nĩ amenyaga ũrĩa areka atĩa? Aroiga. Tom Ojienda senator wa Gĩthumo nĩguo? Nake arauga atĩrĩrĩ Tom Ojienda nĩ ti wakiri wĩ gatũ, the senior counsel, arauga atĩrĩrĩ aya mageithania rĩ, ona nĩ gũtũkora megũtũkora kũndũ twathi. No rĩu maingĩra rĩ, rĩu Raila kana andũ ake rĩ, aya no mathire. Nĩkĩ ningĩ? Monerwo ha? Mũkaga mũkaingatũrũrwo. Inyuĩ mũrahũraga ime. No ma no thĩ mareke ngwĩre. No mumire. Tũtũire andũ makĩhũra gĩthũri ma mũndũ akiugaga atĩ anga niĩ nĩ niĩ njũĩ. Gũtirĩ ũndũ tũĩ na you control so little. Yeah, maũndũ mathiaga magĩcenjagia. Mheshimiwa waku Gathoni wa Mũcomba wa kũrĩa Gĩthũngũri-rĩ. Ndĩramuona page 7. Na ngathĩti ĩramwĩta a rising critic in UDA. Ĩkoratuĩka nĩ ũmwe wa arĩa makoretwo magĩthĩa UDA. Na njata yake ĩrathiĩ ĩcangararĩte rĩ. Arauga atĩrĩrĩ, arora rĩ, arona President William Ruto aroretie bũrũri o harĩa Uhuru wa Kenyatta atũtwarire harĩa ha handshake ha kũiguana na Raila Amolo Odinga. Tũgĩcoka page 6 Rĩu araiga Njoroge. atĩrĩrĩ, mũndũ wĩtwo wa Mũcomba araiga atĩrĩrĩ page 7. Nĩ mageretie atĩ hĩndĩ ĩrĩa Uhuru mageithanirie na Raila rĩ, nĩoya makĩrĩa mwena wa Jubilee mũno. Ona Gathoni arĩ mũndũ wa Jubilee mũno. Matindaga makĩũria Uhuru atĩrĩrĩ, ta twĩre atĩrĩrĩ, nĩkĩ kĩngeithini ici cianyu? Kamũraranĩria na Raila atĩa? Matierirwo. Uhuru no gũkira. Rĩu ona president ndona nake no gũkira akirĩte. Na Ruto nake no gũkira akirĩte. Gathoni arona haraihu mũno. Gathoni aratũririkania atĩ mwaka ũmwe kuma twaina rwĩmbo hatupangwingwi. Hatupangwingwi. Ĩtugo andũ mainaga. Araiga atĩrĩrĩ, mangĩgeithania rĩ, Mount Kenya no tũtigwo thutha, tondũ tũgũtigwo thutha tondũ andũ aitũ matiraria. Makirire ki. Makirire ki. Na ndeto iria magĩrĩirwo gũkorwo makĩaria nĩ irĩkũ andũ a Mount Kenya One kũringana na man, one mheshimiwa. shilling, one vote. One man, one vote, one shilling. Ehe, ũndũ ũcio ũngĩ atongoria aitũ matararia No tondũ araiga atĩrĩrĩ, makirire. araiga atĩrĩrĩ atĩ nĩ metirwo nĩ president makĩrwo matikarie ũhoro ũcio wa one shilling, one vote. Ta thoma the biggest advantage. The biggest advantage of our region would be the one man, one shilling, one vote. But the president summoned us at State House early this year and warned us not to agitate for the same, as that would create divisions. Kamau tareke tuyũrie, tareke tũrore, tareke tũrore ũhoro ũcio wa rĩrĩ wa one shilling, one vote, one. Kaingĩ, kaingĩ kĩrĩa gĩtũgayanagia na gĩtũmaga andũ mone maendeleo mategũka mũno nĩ ũhoro wa gĩthomo na ũgima wa mwĩrĩ. Ĩ tũngĩkĩrwo ithuothe gĩkabũ-inĩ kĩmwe na arutwo aitũ othe mekĩrwo gĩkabũ-inĩ kĩmwe gũtekũmenyeka kana nĩ wa Turkana kana nĩ wa Kiambu kana nĩ wa Lamu, gũtuĩke ciana ciothe iria irĩhagĩrwo thukuru nĩ thirikari o ũrĩa ĩkaga, na itirĩgeragĩra gavana, na itirĩgeragĩra MP, na itirĩgeragĩra ciothe ciĩkĩrwo gĩkabũ-inĩ kĩmwe. Mwana wothe wĩna namba ĩrĩa ĩtagwo NEMIS, ona NEMIS akerwo atĩrĩrĩ, Kamau, ithuĩ tũtirĩ na ciana 1,000, ciana ciothe cia Kenya irrespective nĩ irarĩhĩrwo thukuru nĩ thirikari. Rĩu hatigakorwo atĩ mwana wa Turkana atĩ nĩ araheo nginya gũthomithio university na wa Kiambu araheo 3,000. Ciana ciothe ciĩkĩrwo kĩ gĩkabũ-inĩ kĩmwe, ciana itige kũheo na county, ciana itige kũheanwo na tondũ nĩ mwana ne thukuru. Nanyita? Nĩwacira. Ĩni, ĩyo nĩ kweheria inequality ĩrĩa ĩkoragwo ho tondũ ona mwaheo ciringi ta rĩu ona waheo ciringi ta rĩu ona tũngĩheo ciringi ĩmwe wĩ Kiambu na mũndũ ũngĩ aheo ciringi ĩmwe Turkana. Turkana maica ma Turkana me thĩ kidogo. Kiambu me goro. Haya, nĩ tũrĩrora, nĩ tũrĩgeria kũria atongoria aitũ moke na a very different angorwo nĩ ũgima wa mwĩrĩ. Thibitarĩ, ũgathiĩ thibitarĩ wĩ Mũkenya, ti wĩ Mũgĩkũyũ kana wĩ Mũturkana kana wĩ Mũkĩrĩa. Tũtikinyĩte hau rĩu, mau nĩ maũndũ ma rũraya. Ũratwĩra ũhoro wa Europe. Na Rĩu ũhoro wa one shilling one vote, ũgũtũra waragĩrĩrio, no no ũngĩkwo still ndũgũtũhe equality kana equity. Gathoni wa Mũcomba nĩ aracakaya nĩ tondũ wa quality of debate ya andũ arĩa mwathurire. Nĩguo arauga? She further decried the quality of debate. Kamwathurire ya Agĩkũyũ. Mwathuri andũ matarĩ na quality gwakinya nĩ kũ debate kũrĩa bunge. Gwakinya nĩ kwario amwe mathiaga rungu rwa metha. Nĩ Gathoni ũroiga ti niĩ. Quality of debate ya andũ arĩa mwathurire is low. Ĩ thĩ mũno. Kũringana nake. Kũringana nake, ndũĩ atindaga nao. Na nĩ arona ũrĩa makoragwo. Haya, hakinya ningĩ under representation in both the Senate and the National Assembly. Ambunge nao nĩ mathire ũrĩrĩ na thirikari. Nĩ Gathoni woiga. Mũmbunge wanyu atũraga oimĩte thirikari thutha handũ akamũtetere. Na wĩra wa mũmbunge ti kuma thirikari thutha. Mũmbunge ti njona ndara ya thirikari. Mũmbunge ti kunda ngũtũme ya thirikari. Ya executive. Ya executive. Ya rũhonge rwa wathani. Mũmbunge ndahetwo wĩra nĩ thirikari. Aca, ahetwo wĩra nĩ mũingĩ agatetere mũingĩ. Rĩu Gathoni aroiga atĩrĩrĩ, nĩ kwagire andũ a gũtetera andũ kũrĩa bunge. Andũ mangĩ defend and agitate for your interests. Gũtikoragwo. Gũtirĩ mũndũ ũngĩthiĩ kũrehe idea ta ĩyo Njoroge warehe. Aca. Tondũ wĩra wao nĩ gwakia rũcinĩ maume rũhonge rwa wathani thutha. Matuĩkire kunda ngũtũme cia wathani. Ndwanyita ũrĩa ndauga. Ndanyita. Ndauga atĩrĩrĩ, tũngĩenda kũnina inequality ya bursary, thirikari ĩkũgerere NEMIS. Nĩ ndĩraheire arutwo othe NEMIS. A number, mũndũ wothe, mũrutwo wothe, nĩyo thirikari nĩyo arutwo nĩ aigana. MPs na governor nĩ maheo maũndũ maya mangĩ ta ma mĩako ya barabara na kĩ na kĩ na kĩ. No gĩthomo, tondũ nĩ national nĩkĩo kĩagĩrĩire gũtũ equalize. Haya. Wa Mũcomba akoiga atĩrĩrĩ, thome na gĩthũngũ taure. She claimed Mount Kenya would be left out in development and the 2027 negotiations since no leader from the region has taken advantage of the ongoing national dialogue to defend people's interests. Araiga atĩ kũngĩgĩa na handshake, Mount Kenya ĩgũtigwo nja tondũ atongoria itũ handũ ha gũthiĩ kwarĩrĩria maũndũ ma handũ ha kuoya advantage kana kuoya kamweke gaka ga kwarĩrĩria maũndũ marĩa maratũgia twĩ ta Mount Kenya gũtirĩ. Hau nĩho tũrĩ na nĩndarĩkia na ngathĩti. Ona ndirona ĩno ũndũ ũngĩ ici cia kĩrĩa tũtigũcokera cia Kingi. Na tũtigũcokera by the way maũndũ maingĩ nĩ gũcokera ngathĩti nĩ gũcokera icokorete. Nĩ gũcokera icokerete maũndũ maingĩ. Rĩu hau nĩho tũrĩ. Hau nĩho tũrĩ. Hapo ndio andũ arĩa mwathurire. Nĩ Gathoni woiga matirĩ na quality, matirĩ na tũkũmĩta atĩa na Gĩkũyũ. Mũndũ ũngĩ wetĩkania nake nĩ mũndũ ũgwĩtwo rĩrĩ, Dr. Mũndũ ũgwĩtwo Dr. Githae. Dr. Dr. Githae is a Jack friend. Githae. Nĩ rĩrĩ, he's an economist. Oh, Dr. Dr. Githae. Githae. Yeah. Ĩ, anjĩra onake nĩetĩkania na Gathoni wa Mũcomba. Atĩ tũtikona quality. Ĩ, tũkũmĩta atĩa na Gĩkũyũ? Quality nĩ kuga atĩrĩrĩ. Mũndũ wĩna No kĩrĩa rĩrĩ gĩa Kamau, gũcira. no rĩrĩ Kamau. Most of the MPs a kuma Mount Kenya rĩ, na ti kũmatetera na niĩ ndirĩ na ndirĩ mũndũ ndĩraria on behalf rĩ, nĩ first timers, nĩ hĩndĩ maraingĩria rĩa mbere. Ĩni, na wĩra wao nĩ kuma mũnene thutha. Haya, rita Andũ rĩa mathiĩ mbere mbunge rĩ, gũcira. No nyende tuone aya tũrerwo mena quality rĩ, rita rĩao rĩa mbere mekire atĩa mbunge. Tondũ Kamau reke ngwĩre, nĩ tũ disparage-aga, nĩ twĩkanyaga kuorota. Nĩ ũrona athaki nĩ erori nĩ monaga mũbira, nĩ mahũraga mũbira gũkĩra mũthaki. Ũrona? Twathurire andũ matarĩ na quality. Mume ĩmetagwo atĩa? Karanja wa Meki ndandirikani ũrĩa mwĩtaga andũ acio. Tũtingĩmetera haha. He ũndũ njiguaga magĩtwanga mitandao-inĩ. Haya. Atĩ metagwo atĩa? Ndira eh? Oh. Haya, nĩ wageithio nĩ wanĩga. Wanĩga aroiga atĩa? Tũtangĩcaria gacĩra kega, tũtingĩhota kũnina gap ya bursary na allocation. Tũtangĩoya ciana ciothe tũtige gũcitara nĩ cia county, tũtige kuoya ciana citũ tondũ ciĩ thukuru na irathoma gĩthomo kĩmwe na igakegerio kĩmwe rĩ, na iragerera mathĩna mamwe rĩ, ciothe ikorwo ngo mwana araheo 10,000 akaheo nĩ thirikari, e wa Turkana, e wa Kiambu, e wa kũ. That's the only way tũngĩnina ĩyo. No thaa ici angorwo iria iheanagwo na county, angorwo nĩ county ona mwaheo nini, andũ no anini. Nĩ wageithio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Dr. Kamau wa Lanet, ndona ũrĩa arauga. Haya, ndiũĩ kana nĩ mũĩ nĩ mũtũkenagia rũcinĩ mũkĩmuramura. Nĩ mũndũ wanjũria ũguo. Thengio, thengio mũno. Korwo ndĩ mũteti rĩ, nĩ harĩa itarĩ mũteti. Korwo ndĩ mũteti, no ndirĩ mũteti. Niĩ ingĩteta atĩrĩrĩ, keki ĩgayanwo kũringana na contribution ya kũmĩruga. Haya. Nayo rĩu rĩ- Nyũngũ ĩno ya nĩ yahĩa. Nĩ gwakinya kũihũra. Ĩtiguo? Ũrehire kĩ? Ũnyitire itemi rĩrĩkũ rĩa kũruga nyũngũ ĩno? Now, framers of constitution he kaũndũ monete. Nĩ monete atĩrĩrĩ, mũngĩthondekera thirikari ũguo, na ũtuĩke nĩ inyuĩ mũkwĩgaĩra keki mwena ũrĩa mũnene, andũ arĩa angĩ na nĩ a bũrũri wa Kenya matikarĩa. Yes, Rĩu rĩ, matigĩ contribute. Rĩu framers a constitution monete atĩrĩrĩ, ta rĩu ta rĩu tuge atĩrĩrĩ, Raila Ruto ararĩ na 51% na Raila arĩ na 49%. 51% yũmbe thirikari, 49% ĩgũthiĩ kũ? Opposition. But they still deserve kũrĩra. Nĩ megũtwarĩrwo maendeleo. Ti atĩ matigũtwarĩrwo, no Ndũĩ tiga no makorwo marĩ vote mataikirie, opposition. tiga no kura mataikirie Ruto rĩ, nĩ marengagwo igoti. Ĩĩ, na nĩguo Na ndauga igoti atĩrĩrĩ, rĩao rĩ, rĩtirĩ better kana worse gũkĩra rĩa aya maikirie nĩ kura. megũtwarĩrwo maendeleo. Gũtirĩ maendeleo mathiaga bũrũri mũgima. No aya 52 tarĩu kwanja mũnetwo 47 yanyu. Contribution yanyu ya 47%. No, na framers a constitution nĩ maigire atĩrĩrĩ, mũgũthiĩ mũhĩte, no gwatua kũrĩa, tũkũrĩa ithuothe. Nĩkĩo gatiba ĩcenjagio. Rĩu no mũcenjie gatiba. Ĩni ti atĩ hau ĩtũre ũguo. Ya President Uhuru augire katiba nĩ rĩrĩ nĩ work in progress. Nĩguo augire. Nĩ ũndũ ũcenjagio ti atĩ nĩ ĩ hau atĩ ta ihiga. Ti static. Ona no icenjio. Tondũ rĩrĩ nĩ tũgae irio, nĩ tũihũre irio kũringana na contribution ya andũ. Nĩguo. Nĩgetha rĩrĩ tũtige kũhinyĩrĩria arĩa manyitire itemi nene kũruga nyũngũ ĩno. Kũringana na nĩko ndĩ mũteti, no tondũ ndirĩ mũteti rĩ, no ndĩgĩtĩkĩre gũkĩgera njĩra ĩyo yaku ya maũndũ mau mwĩtaga fairness, equalization na equal allocation of resources, equitable. Atĩ equitable. Equitable. Kwanyu kũrĩa indo ciumaga rĩ kũrũgame, atĩ tondũ mũrenda gũkũria ngakũ, mwana wa Kiambu atige gũthiĩ cukuru nĩgetha ngiri 20 itũmwo Garissa. Anyway, no kwaria ndirĩ na ũru. Warĩtie wega mũno. I love you, I love you. Ũrĩa ũra-argue rĩ, it is okay. Na gũtirĩ mũndũ njĩra andũ atĩrĩrĩ, in this world nobody is right and nobody is wrong. Kũringanaga na ũramũrora na maitho marĩkũ. Ũngĩrora mũndũ na maitho ma kĩũteti ũkuona akĩhĩtia. Ũngĩrora mũndũ na moral ground, ũngĩrora mũndũ na ndini, ũngĩrora mũndũ na kĩ, it's your perception, it's your way ya kũrora mũndũ, yonagia ka mũndũ right ka wrong. No he kiugo ngwendaga kũgwetera Kamau. Njoroge gweta kiugo, gweta kiugo kĩu ũngĩroraga nĩ aya matarĩ na kwarĩte kũrĩa bunge. Atĩ Karanja wa Meki waiuga atĩ andũ nĩ maigua ũrĩa wagweta. Reverend Waihenya wakĩgaa anjĩra atĩrĩ, Reverend Waihenya anjĩra ũguo mũracira nĩguo. Na nona hĩndĩ ĩrĩa Kamau wanjĩra ũndũ na nĩndakwĩra ũũ, nĩ mwĩroreri akoragwo na anja ici igĩrĩ ageciria. Nona opinion yaku na opinion yakwa, rĩu tũheaga mwĩroreri a better way ya ku understand maũndũ, which is okay. And I find it very very good. Haya, kĩa mũico, ya mũico he mũndũ ũratwĩra, etagwo Martin Karugo wa Kagwathi. Ndigũthoma ũguo wagweta. Mũndũ gwĩtwo kamathikĩrĩria ũrĩa kamekũiguaga ũrĩa Karanja arakwĩra. To ũkorwo nĩ maigua. Nona gwĩcirĩria makĩrĩ rũrĩrĩ rũrũ akĩrĩ rũgĩ mũno. Andũ aya nĩ ũgĩ Njoroge. Andũ aya nĩ ũgĩ marakĩmenya. Nĩ ũrarĩ warĩ Rũirũ. Ndarĩ Rũirũ. No nĩ Rũirũ. Ndonire. Githĩ ndonire Rũirũ? Na no harĩa ũtokire rwaka Ngogoyo. Haiya, rũrĩrĩ rũrũ nĩ rũgĩ. Rwĩ mbere mũno na maũndũ. Kĩa mũico. Njoroge. Sister oka rĩ, ũmũgeithie atĩrĩrĩ, tũmũkumie Yesu Kristo. Tũmũkumie Yesu Kristo. Nĩ njũĩ wendero wa mũbea. No nĩ ndikona thĩna na kanitha. Ndamini ngeithie rĩu iria ũkũmũgeithia. Tũmũkumie Yesu Kristo. Ũcoke ũmwĩre atĩrĩrĩ. Egũcokia atĩa ndamwĩra ũguo? Nĩ ekũmenya ũrĩa egũcokia. Ũcoke ũmwĩre atĩrĩrĩ, ũnene wa Yesu ũroka. Ũnene wa Yesu ũroka. Na no ũmwĩre ũroka rĩngĩ. Sawa sawa. Very good. Niĩ ithaa rĩa thaa igĩrĩ tũgũkorwo na mũndũ wĩtagwo Hamisi Kote tũkĩrora ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ. Tũgũtũkĩrora kĩndũ gĩtagwo na gĩthũngũ general wellness. Ũhoro wa gũkorwo atĩ ũgima waku wa mwĩrĩ wĩ sawa. Atĩ mwĩrĩ waku wa ũthũki ũguo hatirĩ handũ haratura. Mo nĩmo tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria na Hamisi Kote. Arĩ no kahinda gaka mũndũ gwĩtwo Kamau aratwara St Francis Community Hospital. Tũgũkorwo na Sister Esther Mwangi nĩ CEO tũkĩaria ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ. Na Ngai atũteithie tũkorwo na debate na quality. Tunataka kujua mshindi wetu ni nani. Hello, habari gani? Jama. Mimi naitwa Moka Junior na kupigia kukujulisha wewe ndio mshindi wetu leo wa 500,000. Unahisi aje? Najua ni kama sijaamini. And just like that, you could be our next winner. Keep watching Viusasa by dialing star 487 star 3 hash with as low as 10 shillings. Karada. Nĩ ũrenda kũgita nyũmba yaku na mabati ma gũtũũra na ma ũthaka wa kĩrĩu? Horera rĩu tondũ kambuni ĩgatũ ya Ruiru Mabati Factory Limited ĩrĩa yũĩkaine na wendia ngũthi wa mabati ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ, twĩ haha nĩ ũndũ waku. Endia aitũ nĩ mohĩgĩire wĩra-inĩ wao, koguo nĩ magũtaraga na magakwenderia kũringana na mũigana kana mũhiano wa nyũmba yaku, ũkahũthia wĩra na ũkahonokia mbeca. Wĩcagũrĩre kuma kwĩ mĩthemba ngũrani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangĩ maingĩ. Oho nĩ monekaga na marangi ngũrani na tũgakũrehe Tũgũkũrehera nginya o gwaku mũrango-inĩ gwa kahinda ka mathaa 24 tu. Tũcerere Ruiru Town kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Jotagwo Paul Waiganjo, Brico Homes Limited, twina mugunda Joska Mala, ndagika 40 kuma Nairobi CBD, na ni freehold titles. Thogora ni 480,000 na no uhe nginya ona mieri 6. Deposit ni 50,000. Oho twina buroti mwena wa Matu na no ndagika 8 kuma Matu Town na kilomita 1 kuma Thika Garissa Road. Thogora ni 330,000 na deposit ni 50,000. Ohoro makiria hura thimũ namba 0721 077 077 kana utucerere Jewel Complex Roysamu second floor. Breaker Homes, a touch of fulfillment. The Mortindum liquid electronic device reaches every corner, giving your loved ones a peaceful sleep. Together, we can fight to end malaria. Mortindum, Kenya's #1 choice. If you want to be free and live like a child again, why stress about germs? Everyday use of Dettol keeps my loved ones protected. Thapki special. Introducing Thapki in Kamba. Thapki, kwani wamba goyu? If Kamba is your language of the heart, see how jealousy and betrayal tests the bonds of many, as in this story of Thapki, a beautiful, lively and intelligent girl who faces all challenges in a positive way. Kwateni mwituzu, ekatoloke. Nyendi mwenda. Ndikwenda omwiwa na ndikwenda kwenda na alusi eno. Ndakitale ni etie andu taitu twakwata andu matwendete na ngoe mwitu bo amituki. Watch Thapki in Kamba on viewsasa.com. Asi akamba ni twabikewa. Good, thank you muno gũthiĩ na mbere na kwĩrorera Inoro TV. Ũhoro ũrĩ gũthira harĩ niĩ ndĩwĩtagwo ũhoro mũthiru na nĩ twarĩkia kũmuramura magathĩti ma ũmũthĩ, mangĩ nĩ rũciũ Ngai atũkinyĩria. Rĩu njĩtĩkĩria tũingĩre ndereti-inĩ ĩgĩmaine na ũgima wa mwĩrĩ na ũrũgamĩrĩri waguo. Nĩ twakorwo twakwĩra thĩinĩ wa studio tũkorwo na Sister Esther Mwangi, nĩwe mũrũgamĩrĩri mũnene wa thibitarĩ ĩgwĩtwo St Francis Community Hospital ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩruta wĩra mũnene mũno mweri-inĩ ũyũ wa mũrimũ wa cancer. Twĩnake studio na kĩũria gĩothe kĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ na ũrũgamĩrĩri wa mathibitarĩ nĩ kĩega kĩngĩũka kũrĩ ithuĩ kũhĩtũkĩra SMS namba itũ 22488 na maoni mothe mwĩroreri ũngĩkorwo namo nĩ ciũke na nĩ tũgũcokerio nĩ Sister Esther Mwangi. Nderwo woka madam ngwĩre tũmũkumie Yesu Kristo. Tukumũkumie hingo ciothe. Unene wa Yesu uroka uroka na njira maito Maria uroka ringi uroka na njira maito Maria. Ndakugeithia na wageithika. Ndageithika muno. Ni wega, karibu sana. Asante. Niĩ ndiĩ nda host sister, we niwe wa mbere gũka Inoro TV rũcinĩ. Ni wega. Tareke tũkũmenya makĩria rũgendo rwaku rwa gũtuĩka Sister Esther Mwangi no na njĩra nguhĩ. Sister Esther Mwangi ni mũirĩtu ũciarĩtwo kũndũ gwĩtagwo Kitale. Na niĩ ndĩ wa kĩũngano kĩa Little Sisters of St Francis. Na wĩtĩkia wakwa ndereirwo kanitha-inĩ wa Catholic mũno. Na mami witũ nĩ arĩ mwĩtĩkia mũno mũno na agĩtũrera na njĩra ya ũkanitha mũno. Koguo ũngĩkora ndĩ primary, ndĩ high school, nĩ ndonaga masista na wĩra ũrĩa mareka. Ngona wĩ mwega. Twathiĩ kanitha nĩ tũratwarwo Sunday school hĩndĩ ĩyo. Na tũrona wĩra ũrĩa ũrarutwo wa kanitha. Ngona andũ makĩenda mabatha moka nĩ marateithia athĩni gwitũ kwarĩ na thĩna mũno mũno mũno. Koguo missionaries nĩ mokaga mũciĩ ũkona nginya nĩ maraheana scholarship ciana cihote gũthiĩ cukuru kũrĩa kwĩna ng'aragu mũno nĩ mũrareherwo tũirio twa kũmũteithia. Aciari nĩ mararwo mũno matware ciana cukuru. Ngĩigua kanitha wĩ mwega. Na ndathiĩ high school nĩ ndenderie gũkorwo na wendi ũcio mũno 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 wa gũtuĩka sister. Nĩguo. Na ngĩrora ciũngano nyingĩ na wĩra ũrĩa mararuta, ngĩona Little Sisters mariega mũno. Rĩrĩa ndamacereire ngĩona nĩ mararutĩra arwaru, mena nĩ makoragwo na kuona arwaru, nĩ mathomithanagia, nĩ makoragwo ministry cia pastoral, nĩ mekaga social work, gũcerera andũ na kũu mĩciĩ-inĩ, nĩ mahunjagia kanitha-inĩ, nĩ mekaga catechism. Ngĩona atĩrĩrĩ, rĩu haha nĩ ũndũ mwega. Ũyũ nĩ ũndũ mwega na niĩ no nduĩkire sister. Na nĩkĩo ndagĩcokire ngĩkĩ apply, ngĩthiĩ kũndũ gwĩtagwo Bahati Naikuru, nĩkuo ndathomeirwo sister. Ngĩrĩkia, ndarĩkia ngoro yakwa ĩkĩenda mũno maũndũ ma thibitarĩ, ũrigitani. Ngĩgĩthiĩ ngĩthomera nursing. Ndathoma nursing, ndarĩkia ngĩigua ngĩheo wĩra wa gũcereraga andũ mĩciĩ, andũ arĩa makoragwo na mĩrimũ ĩno twĩtaga chronic diseases, koguo arĩa matoretio mũno mĩciĩ, andũ arĩa marĩ na mĩrimũ mũno mũrimũ wa HIV and AIDS. Ngĩka program yetagwo community based healthcare program, na haha mwena-inĩ wa Kasarani, Gĩthũrai, Mwĩki, Zimmerman, mĩrĩma ĩyo ĩyo. Ngĩambĩrĩria kuona wega mũno wa kũruta wĩra na community. Ngĩcoka ngĩcoka cukuru rĩu gwĩka ningĩ management, ngĩkĩhota gwĩka my masters in healthcare management. Ndamĩkire Strathmore, na rĩu bado ndĩreka PhD in business and management nĩguo hote kũrũgamĩrĩra thibitarĩ wega. Na nĩkĩo anene aitũ makĩonire mahe kanya kau ga kũrũgamĩrĩra St Francis Community Hospital Kasarani ndĩ ta CEO. Nĩguo. Yes. Good. Karũgano kega mũno. Nĩ ũndũ mwega. Mũhotaga atĩa gwĩtiria mwĩ ta masista moritũ ma mũtũrĩre na maũndũ marĩa mangĩ? Nĩ tũkoragwo na andũ mena kĩo mũno. Wĩra ũrĩa mũndũ ahetwo rĩ, ũkamenya ũraũruta na ũraruta nĩguo ũtungatĩre Ngai na andũ. Koguo angĩkorwo nĩ kwĩharĩria wĩra-inĩ ta ũyũ rĩ, mũndũ nĩ agũtwarwo gwĩka course ta ĩyo ya nursing, nĩ ũgũtwarwo gwĩka course ya warimũ na marĩa mangĩ mothe mũndũ ũngĩigua career yaku ĩrĩ. Twaheo wĩra ũcio mũndũ nĩ aũrutaga na kĩo mũno. Angĩ nĩ twandĩkagwo gwa thirikari, nĩ twandĩkagwo mathibitarĩ-inĩ maitũ, nĩ twandĩkagwo mathibitarĩ-inĩ ma kanitha, kũu guothe nĩkuo tũrutaga wĩra na tũkahota rĩu kwĩrũgamĩrĩra na kũruta mawĩra maitũ ma mĩthenya yothe. St Francis Community Hospital ĩkũ? St Francis Community Hospital ĩ mũciĩ mũnene wa Nairobi, kũndũ gwĩtagwo Kasarani. Ũthiĩte na Thika Road rĩ, he handũ hetagwo Roysambu. Koguo mũndũ ũkiuma na Nairobi, mũndũ eyunaga na guoko kwa right, ũgaikũrũka ta ũrathi Mwiki, kĩndũ ta 3 kilometers. Ũkiuma mwena wa Thika rĩ, wakinya Roysambu ũkaingĩra na left, ũgathiĩ ũguo kĩndũ ta 3 kilometers on the left, tũgakora St Francis Community Hospital. Na ũngĩkorwo no ũrauma mwena ũrĩa ũngĩ na kũrĩa wanaguo wa Njirũ rĩ, onakuo mũndũ no ahotaga gũka na umĩte na Kangundo Road. Ũguo ĩrĩ thĩinĩ wa Kasarani? Ĩ thĩinĩ wa Kasarani. Ĩkoretwo kuo kwa ihinda rĩigana atĩa hihi? Thibitarĩ ĩno rĩ, ĩ history njega, na ndĩambĩrĩirie, thibitarĩ yambĩrĩirie ĩ natharĩ, cukuru ya natharĩ. Masista mathiĩ, twathiĩ Kasarani mĩaka ĩyo mĩingĩ ya 1990s, kwarĩ gĩthaka, gũtiarĩ andũ. Kuma Kasarani, kuma Roysambu kwarĩ na petrol station ĩmwe, tũgaikũrũka nginya na hau, koguo tũikaraga ta gĩthaka ũguo. Atĩ mĩaka ĩrĩkũ ĩyo? 1990s. 1990s? Ĩĩ. Kasarani kwarĩ gĩthaka? Ĩĩ, kwarĩ gĩthaka, gũtiarĩ andũ maikaraga nakuo, kwarĩ na kũu ũguo kwarĩ gũtiarĩ gũtiarĩ gũbiĩke ona kĩ. No nyende kuona mbica cia Kasarani in 1990s. Na kũu early 90s. Ĩĩ. Rĩu masista mathiĩ kuo rĩ, makĩona andũ no marĩũka, no marĩbatara cukuru, no marĩbatara kũrigitana handũ hothe. Kanitha gathiĩ geciragia andũ arĩa magũka magũbatara kĩ, maũndũ basic. Rĩu makĩambĩrĩria kanatharĩ nĩguo andũ arĩa marathamĩra kuo monage gwa kũrehe ciana. Kanatharĩ gakũra kũrarĩ, tũkĩambĩrĩria kuona atumia nĩ maroka na matirĩ gwa gũthiĩ thibitarĩ, koguo nĩkuo gathibitarĩ kanatharĩ gakũra gakĩeherio. Kĩrathi kĩu kĩarĩ kĩa natharĩ rĩ, nĩkuo twambirie kuonera atumia makĩrehe ciana, magĩthecwo cindano, makĩonekana rĩrĩa mena nda. Ũguo gũkĩambĩrĩria kũneneha, na in the year 2009 nĩguo thibitarĩ ĩno rĩu yakorirwo level 3 hospital. Na rĩu nĩ ĩranenehire wega mũno. By the year 2017 na hau ĩgĩtuo level 5 teaching and referral hospital. Nĩ thibitarĩ nene ĩna 150 bed capacity, ĩna arigitani a mĩthemba yothe, mandagĩtarĩ ta specialized ũguo arĩa Twĩtaga specialized. Ĩ tuge ta obs-gyn ũguo, arĩa mathondekaga mĩrimũ ya atumia, arĩa metagwo urologist mekuo, mathondekaga athuri mũno mũno. Mandagĩtarĩ ma oncology nĩ arĩa marora maũndũ ma cancer, twĩ nao, twĩna nurses mathomeire mohoro macio. Kwĩna mandagĩtarĩ a endoscopy, nĩ surgeon ũguo, arĩa maroraga mĩrimũ ĩrĩa ĩkwenda gũthĩnjwo. Othe twĩ nao mandagĩtarĩ hakuhĩ ta 30 from different, arĩa mothe mareka maũndũ ma different. Ningĩ thibitarĩ ĩyo itũ rĩ, ĩna nursing school. Koguo nĩ tũthomithagia ciana iria cirenda gũtuĩka nurses. Nurses. Na bado nĩ gũkoragwo kwĩ internship center ya mandagĩtarĩ. Mandagĩtarĩ arĩa mathomera na kũu University of Nairobi, Kenyatta, nĩ mokaga gwĩka internship thibitarĩ-inĩ ĩno Aya, itũ. Thibitarĩ ĩno ĩrutaga ũteithio kũ? Thibitarĩ ĩno rĩ, ĩrutagwo resources iria tũra collect kuma hau noyo nĩcio cisustainaga. Tene missionaries magĩũka, rĩrĩa maũndũ kanitha Africa ũtarĩ na hinya mũno rĩ, nĩ gwakoragwo na ũteithio. Lakini thikũ ici, nĩ ũndũ kanitha wĩ strong in Africa, nĩguo rĩu kanitha wĩ na hinya, maũteithio macio mothe matikoragwo mekuo. Koguo kĩrĩa twĩkaga nĩ tũtirĩ profit making, but nĩ tũkoragwo na wendi na rĩtana rĩa kũruta wĩra ũrĩa Kristo arutaga, wĩra wa kũhonania. Twĩtaga the healing ministry of Christ. Ĩyo nĩyo tũkoragwo tũkĩ continue nayo. Koguo rĩ, tũkageria kũrora angĩkorwo nĩ ndawa, tũkagũra kũndũ kũrĩa ndawa ciĩna raithi. Tũgũraga ndawa citũ, meds, na kambuni ingĩ iria cirendia raithi na quality ciĩna njega. Rĩu twageria resource iria tũra collect kĩrĩa cicokagwo thibitarĩ ĩyo, nĩguo tũkahota kũmĩkũria na kũmĩ sustain na kũrĩha workers na kũhota bills cia o mũthenya. Tũkahota kũmĩ sustain. Esther Mwangi, CEO St Francis Community Hospital Kasarani. Wĩika ũrũgamĩrĩri-inĩ wa thibitarĩ ĩno ĩ, kana wĩna andũ angĩ mũkoragwo mũkĩrora thibitarĩ nao? Twĩna andũ tũkoragwo tũkĩrora thibitarĩ nao. Kana ũtongoria ũhana atĩa? Ũtongoria rĩ, wambagĩrĩria na board of trustees. Board of trustees nĩo Little Sisters of St Francis, nĩo owners a thibitarĩ. Na thĩinĩ wayo bado nĩ tuoete experts arĩa mangĩtũteithia, arĩa ma-registrĩte on trustee deed. Tũkoragwo na bishop witũ etagwo Bishop Muhatia, nĩ ũmwe wao. Nĩ tũkoragwo na mũrata ũngĩ witũ etagwo Anthony Chege, onake nĩ trustee, na a group of Little Sisters themselves, acio nĩo ma-register ta trustee. Kwa hivyo they hold the hospital on behalf ya Little Sisters. Tũgacoka tũgakorwo na board of governance, board of management, advisory board, alafu tugakorwo na hospital management team, tugacoka tugakorwo na unit managers na heads of departments, ũguo nginya kĩanda. Nginya kĩanda. Yes. Good. Rĩu twĩ mweri wa cancer. St Francis Community Hospital ĩranyita itemi rĩrĩkũ harĩ gũteithĩrĩria na mũrimũ wa kũrũa na cancer? Kwanza njambe njuge atĩrĩrĩ, cancer nĩ mũrimũ mũnene na mũũru. Kenya rĩ, wĩrĩtwo nĩguo number 3 killer disease, number 3 killer disease. Andũ aingĩ mũno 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 nĩ marahinyĩrĩka na mũrimũ ũyũ wa cancer. Na wa mbere ũkoragwo infectious diseases, naguo no tũraũthondeka. Ũyũ ũngĩ nĩ maũndũ ma hypertension na mĩrimũ yothe ya ngoro. Ĩyo nĩyo namba 2. Na nĩ tũkoragwo na mandagĩtarĩ arĩa maroraga mĩrimũ ĩyo. Wa gatatũ, na nĩ ũyũ wa cancer rĩ, nĩ ũhinyĩrĩirie andũ mũno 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 mũno. Na ona ngĩambĩrĩria na kuga cancer nĩ ndũĩ, cancer nĩ mũrimũ ũrĩa cells mwĩrĩ-inĩ ciambagĩrĩria kwĩgaya na kuongerereka, abnormal cells. Ciongereka cikambĩrĩria rĩu gũkorwo nĩ cirarũma mĩĩrĩ na kwambĩrĩria kũnina mũndũ, nĩcio nĩguo cienyewe cienderee kuongerereka. Ingĩheana rũgano rwega rwa nĩguo mũndũ wa mũciĩ na mũndũ wa njikwende amenye ku understand cancer rĩ, nĩ ta mũgũnda. Mũgũnda nĩ ũhande irio, arabu goka thangari. Thangari ĩno ndwamĩhandire na ndwamĩendaga, lakini ũkaga ĩkarĩa mũgũnda, rĩngĩ ĩkarĩa nginya irio icio na mbembe icio, mbembe cigathira, cigatuĩka citirĩ kuo. Cancer nĩguo ĩkaga. Rĩu mweri ũyũ wa cancer rĩ, nĩ tũkeyũria atĩrĩrĩ, cancer iria common nĩ irĩkũ? Cancer iria andũ makoragwo mũno magĩthĩnĩka nĩcio nĩ ũkoragwo na breast cancer. Na mweri ũyũ nĩ wa breast cancer awareness. Icio cinyitaga atumia. Nĩ gũkoragwo na kĩndũ gĩtagwo ovarian cancer. Ovaries, kũrĩa atumia, anatomy ya atumia nĩ makoragwo na ovaries, na kũu nacio cancer nĩ cithiaga mũno. Nĩ ũkoragwo na cervical cancer, onacio nĩ cithĩnagia atumia mũno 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 mũno. Cancer iria ingĩ ningĩ tũkoragwo nacio nĩ cia haha mũmero, onacio nĩ tuonaga cancer icio mũno mũno, cia mũmero. Na cinyitaga andũ othe, athuri na atumia. Cancer cia mahũri nĩ cionekaga ciĩ nyingĩ. Cancer ĩno ya colon, ya digestive system, ũgakora nginya nda kwĩna cancer nyingĩ. Ũgakora nginya haha njĩra ya gũthiĩ kĩoro andũ nĩ maragĩa na cancers icio. Nĩ ũkorakorwo na brain tumors, brain cancers onacio ciroka nĩ tũrona cikĩingĩha mũno mũno mũno. Rĩu ithuĩ ta mweri ũyũ wa cancer tũrauga atĩrĩrĩ, no nginya twĩcirie tũngĩteithia atĩa andũ kwamba kũmenya cancer ciĩkuo na nĩ cirahinyĩrĩria andũ na njĩra nene. Tũngĩikara thĩ ta management tũkiuga nĩ tũkũgeria gũ create awareness mũno, na twa create awareness ĩno na gũthiĩ nja gũkinyĩra andũ. Tũgĩthiĩ kanitha nyingĩ iria ci hakuhĩ na Kasarani, ciothe cia Catholic na cia Protestant, na tũkamera atĩrĩrĩ, kĩrĩa mũndũ angĩgitĩra mũrimũ-inĩ ũyũ nĩ kwamba gũthimwo ũmenye, tondũ mũrimũ ũyũ ndugaga nĩ ũroka, ona wahota gũkorwo naguo na ndũramenya, lakini nĩ wega kũmenyaga tũ sign. Ta rĩu ta breast cancer, mũrimũ wa breast cancer, sign cia cancer nĩ irĩkũ? Wonaga rĩngĩ mũtumia nĩ agĩa na gathundo handũ nyondo-inĩ, ũkogĩa he kĩndũ gĩtagwo nipple harĩa kana kongaga, ikambĩrĩria gũtonya na thĩiniĩ, thaa ingĩ ũkona tũmaĩ nĩ tũrauma, ũkambĩrĩria kũigua ruo, na lakini wahota ku assume tondũ wĩ andũ me busy meka mawĩra mao rĩ, ũkaga kũ pay attention, koguo mũndũ endaga akarorwo mũno. Haya, angĩkorwo nĩ ta mũrimũ ũyũ wa cervical cancer, nĩ ũkuona mũndũ rĩngĩ nĩ arauma thakame, mũndũ nĩ araigua ruo, mũndũ nĩ arakorwo nĩ ambĩrĩria kũhĩnja, nĩ ambĩrĩria mwĩrĩ wake nĩ wambĩrĩria gũcenjia. Screening ĩno ĩteithagia mũno mũno mũno. Koguo tũrakinyĩrĩirie andũ ta 2500 in 2 weeks time. Na nginya ũmũthĩ bado twĩ nĩ tũgũkorwo thibitarĩ itũ nĩ gũkorwo ĩ Strathmore University, mena conference nene, na ona kuo no tũtwarire ga tent tũhote kwĩra andũ mĩrimũ ĩno ya cancer ũrĩa mũndũ angĩthiĩ na ateithĩke na screening. Koguo nĩ tũrekaga screening ya cervical cancer, na tũgeka screening ya breast cancer, na tũgeka screening ya prostate. Nĩguo tũingĩhie access rĩ, nĩ tũra reduce the cost ya consultation. Tondũ twĩna mandagĩtarĩ ega rĩ, tũramera mweri ũyũ rĩ, reke tũ reduce andũ cost na 50% discount. Nĩguo mũndũ ũrĩa ũtahotaga nĩ ũndũ wa gũkorwo na mahinyĩrĩria ma mbeca rĩ, mweri ũyũ amenye nĩ akuona ndagĩtarĩ mwega at 50% discount, ekĩrwo screening. Twĩna thibitarĩ-inĩ itũ ya St Francis twĩna macini nyingĩ cingĩteithia andũ, tondũ nĩ tũrĩ kĩndũ gĩtagwo endoscopy. Na endoscopy. Na macini icio ciĩtagwo mũndũ ekaga endoscopy na colonoscopy. Ndagĩtarĩ acio surgeon makorwo na macini nene ĩgakũmũrĩka mũndũ, ĩgakũmũrĩkĩra kuma kanua, ũkarora kana haha hena cells icio abnormal, na mwĩrĩ wothe wa digestive system yothe ĩkamũrĩka, ũkahota kũmenya. Nĩguo wĩra wa endoscopy. Endoscopy. Rĩu ũcio wa mbũi wa mũturi nĩ wongĩtũmenya mũno. Rĩu endoscopy itũ rĩ, nĩrutaga wĩra ũcio na mandagĩtarĩ mekuo. Nĩ twĩkaga ithimo cia thakame cia gũthima cells icio cihana atĩa. O mweri-inĩ ũyũ ningĩ no tũraugire atĩrĩrĩ, andũ aingĩ arĩa mena cancer nĩ makoragwo na nĩ ũndũ wa chemotherapy rĩ, nĩ makoragwo na thĩna wa thakame, thakame ĩgathiĩ ĩnyihĩte. Koguo nĩ tũrambĩrĩirie gwĩka kĩndũ gĩtagwo blood transfusion, na tũra reduce cost biũ. Rĩu mũndũ angĩũka ta day cases nĩ tũrarĩhia kĩndũ 5500. It is nĩ icio nĩ mbeca nini mũno ya mũndũ gwĩkĩrwo thakame na akainũka o mũthenya ũcio ũcio. Na andũ aingĩ nĩ makoragwo na thĩna mũno, arĩa mena cancer ya leukemia, arĩa mena chemotherapy nĩ makoragwo na bata mũno wa thakame na ĩ thĩna. Koguo no moke na mahote gũkorwo kuona services icio wega. After screening? After screening rĩ, nĩ ndoka nĩ ndathimwo. Nĩ woka nĩ wathimwo, tũkenaga mũno thaa iria ũtarĩ. Ĩ tuona mwĩrĩ waku nĩ mwega, ndũrĩ na signs ciothe cia cancer, twagĩkwĩra wendelee na good lifestyle, andũ matige smoking, na ciana thikũ ici nĩ cirambĩrĩria gũ smoke na ti wega. Twana tũnini. Nĩ mũtugo mũru mũno kũgucia. Nĩ mũtugo mũru mũno mũno wa kũgucia thigara. Kũnyua njohi ũguo mũno ũru mũndũ nĩ athũkia mwĩrĩ wake. Ti njega. Exercises rĩu nĩ tũrekĩrwo twĩke exercise na tũrĩe irio iria citarĩ na maguta maingĩ, na irio iria ciĩna hinya mwĩrĩ. Twakora ndũrĩ nacio rĩ, tũgakena tũgacokeria Ngai ngatho. Mũndũ ũngĩkorwo na tũ cells rĩ, ũgathiĩ rĩu angĩkorwo no ruwanye kana stage 1, stage 1 is the nĩ hĩndĩ rĩu nyamũ ĩno yoka, nĩ treatable, most of them nĩ citreatagwo. Angĩkorwo nĩ growth ĩrarĩ handũ, ndagĩtarĩ nĩ akũruta. Haya, angĩkorwo nĩ ta cervical cancer nĩ yambĩrĩria gũka, nĩ ĩthondekagwo ĩ first stage. Na nĩkĩo tũkenaga mũno ningĩ nĩ ũndũ wa ũnyitanĩri wa NHIF, tondũ rĩu nona surgery nyingĩ nĩ cihotaga gũkava, na andũ no mahote gũteithĩka na njĩra ĩyo. Wauma hau angĩkorwo ndĩrĩ stage 1 rĩ, ndagĩtarĩ nĩ makũmenya ndawa iria makwambĩrĩria gũkũhe, nĩguo cells icio citige kwenderea kuongerereka mwĩrĩ-inĩ, na ndawa icio ciĩkuo. Wona mũndũ ahinyĩrĩrĩka rĩu ndũkorwo nĩ agĩkinyĩre stage 3, stage 4, tũgagĩkorwo twĩna rĩciria rĩa kĩndũ gĩtagwo palliative care. Palliative care nĩ rĩrĩ, rĩu nĩ ũrenda ũgitĩri ũcio wa hakuhĩ mũno, mwĩrĩ nĩ ũhinyĩrĩrĩkire, rĩu akorwo mũndũ rĩngĩ nĩ aratahĩka mũno, cancer ĩ ruo, cancer nyingĩ ciĩ ruo mũno mũno mũno, koguo pain management ĩgakorwo ĩna bata mũnene. Kũrĩa gwitũ gwakinya rĩu, tondũ cancer nĩ twarithagia mũndũ tuge nginya ĩgagũkinyia handũ hatarĩ hega, handũ ũngĩkorwo hagũkua. Hagũkua. Bado no tũrakũnyitĩrĩra na wendo mũnene na ũkaheo dignity ĩyo ya at that end of life, na tũgakorwo twĩna, nĩ tũkoragwo na chaplain, mabatha me thibitarĩ throughout 24 hours. Koguo nao nĩ makoragwo na njĩra ya kwarĩria andũ, kũmahe hinya, na gwĩka atĩ, na kũmakirĩrĩria. Na ona gũbatithia nĩ tũbatithagia andũ na tũkamahe sacraments iria ciendekanĩire na kũmahoera mũno mũno mũno, nĩguo mũndũ akarorwo na njĩra ciothe ciothe. Twĩna very good counselors, both females and males. Nĩguo. Ĩĩ. Good. Hey, watarĩria wega, Sister Esther Mwangi, CEO, St Francis Community Hospital, Kasarani. Nĩ mwega NHIF, eh? NHIF nĩ tuoyaga na nĩ tũrakenera thirikari itũ nĩ ũndũ wa kuma rĩrĩa mambĩrĩirie gũkinyĩria NHIF ĩkinyĩrwo nĩ andũ othe a population. Namenya tene no andũ arĩa mandĩkĩtwo makoragwo na NHIF. Ĩĩ, yarĩ ya mũndũ wĩna yarĩ ya mũcara, mũndũ wĩna mũcara. Pay slip. Ĩĩ, rĩu makĩhotire kũruta atĩ andũ othe no mahote kũingĩra rĩ, nĩ yateithirie andũ mũno mũno mũno, na tũgakenera tondũ no maroraga thibitarĩ cia mission kana faith based hospital, maga cooperate nao. Nĩguo. Ĩĩ. Warora, tondũ nĩ ũkoretwo ũhoro-inĩ wa ũgima wa mwĩrĩ mĩaka mĩingĩ, in fact reke njuge ũtũũro waku wothe nĩ tokoretwo maũndũ-inĩ ma ma thibitarĩ, ma ũgima wa thibitarĩ. mwĩrĩ, ĩĩ. Nĩ mogarũrũku marĩkũ ũngĩendekithia mekwo hakinya nĩ ũrũgamĩrĩri wa ũgima wa mwĩrĩ na ũheani wa ũtungata? Sister Esther Mwangi, ũrĩ ta CEO wa St Francis Community Hospital, ũngĩendekithia atĩa? Ũririkane kwĩna thirikari nene na kũrĩ na thirikari cia county. Ĩĩ. Reke kwanza he ũndũ ũrangenirie mũno na thirikari nene. He mũthenya president witũ arokire na aratwĩra he andũ metagwo community health volunteers. Community health volunteers aya rĩ, St Francis Community Hospital nĩ tũrutĩte wĩra nao mũno kuma 1999 HIV yoka, na andũ aya nĩ mateithagĩrĩria mũno gũkinyĩra andũ na kũrĩa macinani. Na rĩu president aramarecognized nĩ gũkorwo na kaũndũ getagwo community health promoters. Na community health promoters aya rĩ, nĩ marĩbundithagio ũrĩa makũhota kuona arwaru na kũu na nja na kũmatũma thibitarĩ, makorwo na gakit, nĩ makũheo nao health insurance group nĩyo ya NHIF, na nĩ marĩheagwo ga stipend. Tũngĩũria mũno mũno thirikari itũ, thirikari ya county, thirikari ya nene, mahote ningĩ kũnyitanĩra na mathibitarĩ ma mission kana faith based hospitals, tondũ thibitarĩ icio nĩcio cikoragwo hamwe na thibitarĩ cia thirikari na kũrĩa macinani biũ, na na thibitarĩ cia faith based cikoragwo ci very very affordable. Koguo rĩ, ma partner na ithuĩ na matũteithie na andũ ta acio nĩguo mahote gũtũteithia. Ũndũ ũngĩ ũrĩa ningĩ ndĩrona wĩ mwega, tondũ NHIF nĩ ĩrakorirwo na ũgarũrũki, mara divide packages, marauga NHIF rĩ nĩ ĩrĩkoragwo na kĩndũ gĩtagwo ta kũ divide into three. Ĩgũkorwo na primary health care fund, nĩ gũgũkorwo na social health insurance, na nĩ gũkorwo na kĩndũ gĩtagwo chronic, emergency na critical care illnesses. Division ĩyo niĩ ndĩrona ĩ njega, tondũ nĩ kũhota o mũndũ nĩ akũnyitĩrĩra harĩa he hake na anyitĩrĩre he hega, na tondũ nĩ tũraiguire andũ nĩ makuongerera mbeca iria mararutaga cia NHIF, arũgamĩrĩri a thibitarĩ ta ithuĩ ta employers nĩ andũ a workers rĩu nĩ marongerera contribution. Onawe kũrĩa wandĩkĩtwo rĩ, kamũcara gaku ka NHIF nĩ karĩtinagio kanena nene, na ona arĩa mara contribute mĩciĩ-inĩ mara contribute kanyamũ karongereirwo. Vision ĩno yothe, ngwĩciria kĩrĩa kĩratũmire thirikari ĩno yũke nayo rĩ, nĩguo mahote kuongerera gũ package NHIF ĩno wega, andũ mahote kũrigitwo na njĩra njega na ma finance mathibitarĩ. Mbeca ici cigĩũka rĩ, reke mongerere packages cia thibitarĩ cigakorwo onacio ciĩ kĩndũ kĩna sustainability na kĩndũ kĩngĩhota kũrigita mũndũ to the end, citigakorwo atĩ ũrari ũra ũra ũngĩrigitwo kamũrimũ kanini ũkerwo gaka gatingĩkavwo nĩ NHIF kana karakavwo tũbeca tũnini nginya ti sustainable. Ningĩ rĩ, marĩhi makarĩhaga thibitarĩ mona mũrwaru ona onwo na NHIF ma approve rĩ, magakoragwo na ihenya rĩa kũrĩha mathibitarĩ, matigaikaragie mbeca ici mũno, tondũ maikaria rĩ, tuge andũ arĩa tũrona aingĩ nĩ NHIF, na mbeca ici nĩ ciaga kũrĩhwo, ndũkũhota kũgĩra ndawa. Ndũkũhota kũrĩha ndawa kũrĩa ũrakĩraga, ũkahingĩrwo ndawa. Ndũkũhota kũrĩha aruti a wĩra, magakorwo demoralized. Ndũkũhota kũrĩha utilities, maũndũ makambĩrĩria gũthũka na thibitarĩ cigakorwo citirĩ rĩu na hinya ũrĩa. Na no nginya tũ strengthen health nĩguo tũhote kũruta universal health care rĩ, no nginya tũ strengthen arĩa maraheana services ici. Mũndũ wĩna kandi ya NHF no kĩascreenwo nayo? Kũringana na the new package ĩrĩa ĩrathondekwo rĩ, ndĩrona nĩ tũrerirwo magĩkava maũndũ ma emergency, chronic na critical care diseases, screening nĩ ĩrĩkoragwo covered. But thaa ici rĩ, ũrĩa tũrĩ rĩ, tũtihetwo authority ya gũkava na screening. Screening gũkava na NHIF. But ngwĩciria ĩ mũtaratara-inĩ ũcio. No watwĩra nĩ mũrutĩte discount ya 50%. Nĩ tũrutĩte 50%. Cioka ta mbia cigana ũguo, madam? Cigoka ta rĩu mũndũ angĩũka kuona ndagĩtarĩ mũnene rĩ, nĩ akũrĩha, kwĩna ndagĩtarĩ a mĩthemba mĩingĩ, nĩ akũhota kũrĩha kĩndũ ta 1500, angĩ makarĩha 500. Arĩa maronaga, wona ndagĩtarĩ ta medical officer, nĩ ũkũrĩha, nĩ ũkũhota kũrĩha 500 na wonwo nĩ ndagĩtarĩ. Reke njuke andũ aku kũrĩ we, tondũ nĩ mwĩroreri wa njĩra. St Francis Community Hospital is a good healthy hospital. Mwagano mũrega mũno. Nĩ wega. Colorado. Tũgeragia. But poor in time management. In time management. Andũ othe thikũ ici mendaga gũka thibitarĩ na marĩkie na macoke mawĩra-inĩ mao, koguo gũikario mũno rĩ ti wega, na lakini gũkoragwo na njĩra nyingĩ iria citũmaga mũndũ rĩngĩ acererwo. No rĩu waheo ithimi ciahota gũkorwo ithaa rĩmwe, werwo no nginya gĩthimi gĩkĩ gĩkorwo macini-inĩ nĩguo ithaa rĩmwe rĩhote gwĩka atĩa, kũrĩka. Ũndũ ũngĩ ningĩ ũngĩtũma mũndũ acererwo rĩ, nĩ insurances. Mũndũ ũkĩte na insurance rĩ, tũtingĩhota gũkũrigita na gũkũhe ndawa provider waku atarĩ ara approve. Ĩĩ, no nginya rĩu mahũrĩrwo thimũ, mandĩkĩrwo email na ma approve. Ũndũ ũcio nĩ ũikaragia arwaru mũno na matiguaga magĩkena. Koguo no tũhoe nginya our partners insurances nao makoragwo na njĩra ĩna raithi na njĩra ĩna haraka ya ku approve andũ ao moka gũthondekwo. Oh, mũrwaru ndangĩheo ndawa ũrĩa mwene kandi ataugĩte yes. Oh, Ĩĩ. aya. Ĩĩ. Ndiroĩ hau, koguo ũyũ akũnegenaga tondũ erĩga gũka ĩ, aikarire mathaa 6, rĩu akona nĩ aikarire mũno. Au nĩ aikarire mũno. Ũndũ ũcio ũngĩ arendekithia nĩ atĩrĩrĩ, mũkorwo na staff a kũ direct patients. Mũrwaru oka rĩ, kana arehwo rĩ, hakorwo na mũndũ ũraya mamũkĩra na kwĩra mũndũ. Nĩ ndĩrambĩrĩirie department ya customer care. Good. Na ndĩramaiga hau mbere ya thibitarĩ. Mũndũ agĩkinya ũguo nĩ akuonio ũrathiĩ mwena ũrĩkũ, ũrathiĩ mwena ũrĩkũ. Na to ũguo tu, angĩkorwo to outpatient, ona mũndũ enda gũthiĩ na kũrĩa gũkorwo admitted rĩ, no menya mũndũ ndangĩmenya kũndũ gũtarĩ gwake, nĩ akwenda mũndũ kuonio radiography ĩho, laboratory ĩkũ, ndenda kuona ndagĩtarĩ wa maitho eha. Koguo nĩ ngũkorwo na andũ acio na nĩ ndĩramekĩrire. Tondũ nĩ andũ matithiaga mwago thibitarĩ. Matithiaga Mũndũ mwago. athiaga nĩ ruo. Nĩma. Rĩu angĩthiĩ akũmanio, enda na uko ndiorabu iko. Tũtikũmanaga St Francis, tũtikũmanaga, lakini nĩ tũkwenda tũkorwo na andũ acio akuonagĩrĩria andũ. Nĩguo. Hau nĩeka wega, nĩeka wega gũtũrikania. Hau nĩeka wega. Githĩ ndatũrũnga wega? Nĩ atũrũnga wega. Ah, na thengiũ mũno. By the way, kanitha rĩ, tũcoke kũrĩ o kanitha rĩ, na he mũndũ anjĩra gĩkĩ kĩũria ndikũria. Kĩũria kĩngĩ gĩtarĩ na rĩrĩ. Na we wĩ sister, kĩũria kĩngĩ ndirona kĩna bata gũkũria. Kanitha yũkaga ĩkanjia yanjagia na thibitarĩ, toguo mwanjirie na Natharĩ. Natharĩ. Arabu kiriniki, arabu thibitarĩ. Rĩu mũkahota gũtũkonka, mũkahota gũkonka the community now? Ti mũno, ti gũkonka community. Intention, objective ti gũkonka community. Intention, objective nĩ kũ reduce suffering na kũ increase access, atĩ mũndũ ũcio ndakuma, tuge nĩ wagũthwo nĩ motorbike, tondũ cigũthaga andũ mũno, ũtarĩ na thibitarĩ hakuhĩ rĩ, no menya wahota gũkua ũta ũmwe wa gũkua. Aya, tuge nĩ wa nĩ wa nĩ wa nĩ wacinwo nĩ maĩ kana mwaki nĩ waumĩra, wĩ hakuhĩ na thibitarĩ rĩ, nĩ ũteithĩkaga. Nĩ wagĩa na thĩna wa ngoro, wĩ hakuhĩ na thibitarĩ wateng'erio rĩ, nĩ ũgũteithĩka, lakini ĩ kũnene rĩ, nĩ hinya. Oh. Ta njĩra atĩrĩrĩ, Sister Esther Mwangi, mwĩkaga atĩa na mbiro ya thibitarĩ ĩngĩneneha na mũndũ ndarĩ na ũhoti kana hinya wa kũrĩha? Mwĩkaga atĩa na mũrwaru ũcio? Tũkoragwo na thĩna mũingĩ mũno mũno mũno, tondũ o ta ũrĩa ngwĩrire rĩ, twathi kũgũra ndawa kũrĩa tũgũraga rĩ, ũrĩa private hospitals cirenderio noguo twendagĩrio, on tũtiheagwo discount. Acha. Angĩkorwo nĩ maũndũ ma kũrĩha mandagĩtarĩ, o kũrĩa mararĩhwo kũrĩa private nĩguo marenda tũrĩhwo gũkũ. Angĩkorwo nĩ thitima, na we nĩ ũrona ũrĩa cihaicĩte, maũndũ macio mothe, ũtũũro nĩ mũritũ. Ũrĩa twĩkaga rĩ, nĩ gũkorwo na toguo tũrakĩra andũ, mũndũ agakorwo na NHIF nĩ gũteithia kũ reduce kidogo. Nĩ tũcokaga tũkera andũ atĩrĩrĩ, onagerageria woe insurance cover. Thibitarĩ ũrigitani wa mĩrimũ nĩ very expensive kũndũ guothe thĩ ng'ima. Andũ makageragia gũkorwo na insurance. Ona waigua NHIF ndĩgũkava maũndũ maku mothe rĩ, kaba woe tũbeca tũnini wĩkĩre insurance, ĩkorwo nĩ Britam, ĩkorwo nĩ Madison, ĩkorwo nĩ Jubilee, icio ciothe, tondũ icio nacio nĩ cikaba kanyamũ kanenanene. Rĩu arĩa maremererwo nĩ bill, ũrĩa twĩkaga nĩ rĩrĩ, twĩraga mũndũ atwĩre atĩrĩrĩ, tũkwa ta ka payment plan, ũkandĩkaga commitment, ndirĩ nacio thaa ici, but in weeks, week, rũciũ nĩ tũgwĩka harambĩ. Andũ aingĩ nĩ mekaga mũno harambĩ. Rũciũ nĩ tũgeka harambĩ na nĩ tũkarehe mbeca ici mũthenya mũna mũna. Koguo ĩkoragwo case by case, lakini nĩ tũdiscussaga na andũ ũrĩa magwĩka. Okay. Kanitha yo yenyewe rĩ, ta rĩu inyuĩ mũrĩ a Catholic, kanitha ĩchipagine atĩa harĩ gũteithia thibitarĩ? Tondũ ngĩciria rĩ, no ngorwo ngĩhĩtia rĩ, ndĩciragia mũhothi ũyũ tũhothaga tarĩ guo ũmwe ũhũthĩkaga na inyuĩ kũrĩa thibitarĩ-inĩ. Management ya ta rĩu turuge nĩ wathiĩ kanitha parish Sunday, governance na responsibilities na expenses ciayo rĩ, cirĩ o kuo cia gũkinyĩra akristo na njĩra ĩyo ya kanitha, nona na nĩ nyingĩ mũno. Haya, wakinya nĩ thibitarĩ rĩ, kũrĩ ona nĩ ta thirikari. Thirikari ĩkoragwo na very many ministries, but kila ministry rĩ, nĩ ĩkoragwo na ũrĩa mũra resource funds, na ũrĩa mũreka maũndũ manyu na ũrĩa mũraci finance, but no tũkoragwo na point of convergence. Point of convergence ĩkoragwo ta rĩrĩ, gwatuĩka rĩngĩ nĩ gũgũkorwo na harambĩ rĩ, nĩ twĩtanaga, we wĩ kanitha-inĩ ũka ũtũteithie, na we wĩ thibitarĩ ũka ũtũteithie. Ũguo nĩguo twĩkaga nĩguo tũkahota gũteithania, but administration na responsibilities na objectives cia every department rĩ, cikoragwo ciĩ independent. Cikoragwo ciĩ independent. Ndĩna mũndũ ũretwo Mr. Githae, arenda kũrehe mwana wake diploma, athome diploma in nursing, tondũ nĩaigua woiga atĩ St Francis Community Hospital nĩ mũkoragwo na diploma in nursing. Arenda kũmenya ũhoro wa intake na nĩ how much. Wacokia kĩu, tũnyue tũmaĩ tũtige gũitwo nĩ mata. Rĩu intake ĩkoragwo o ta ũrĩa intakes cia thirikari cikoragwo cibangĩtwo. Tuoyaga intake the same time na intake cia thirikari. Nĩ ũkoragwo na intake ya March, nĩ ũkoragwo na intake ya September. Ta rĩu ya September nĩ ĩraingĩrire na ciana cirakorwo enrolled. The next intake ĩgũkorwo ĩ ya March. Na grade, no nginya mwana agĩkorwo na grade njega in sciences, especially biology, na languages, that is Gĩthwaĩri kana Gĩthũngũ na mathabu, no nginya at least akorwo ena C and above, na general na grade yake yothe ĩkorwo AC. And then angĩkorwo nĩ maũndũ ma marĩhi, nĩ makoragwo na nĩ tũkoragwo na brochures, kana na wona akinya thibitarĩ, akinya thibitarĩ na school of nursing rĩ, nĩ tũkamũhe the nyamũ ĩyo ya fee structure, tondũ ndingĩhota gũkĩra na yothe atĩ mabuku nĩ mbeca ici, tuition fee nĩ ici, andũ kĩrĩa boarding fee nĩ ĩno, lakini ciothe cikoragwo ciĩ divided. Ta karatathi gaka nyone nĩkĩ wandĩka haha. Oh, nĩ ũhoro ũyũ Ũrĩa wa screening. Okay. Na maũndũ marĩa tũraheanaga ma burĩ, macio mothe tũrekaga burĩ mweri ũyũ wa ta wiki ici thiru. Nĩ tũrekaga services ici ciothe cia free consultation. Twathiĩ nĩ twĩkaga mũno kĩndũ gĩtagwo outreach camps, na outreach camps ici cikoragwo ta gũkinyĩra andũ harĩa marĩ mĩciĩ-inĩ, mahote gũtũigua na kũmenya ũgima wa mwĩrĩ ũkoragwo ũkĩbatara kĩ. Twathiĩ rĩ, nĩ tũramekagĩra free consultation, tũgeka free HIV screening, tũrekaga free cancer screening ya cervical cancer, tũgeka free blood pressure, tũgacoka tũgathima kĩndũ gĩtagwo BMI. BMI nĩ ũritũ wa mwĩrĩ. Tũgacoka tũgeka deworming ya burĩ, nutritional counseling, arabu nĩ tũrekaga mũno mũno maũndũ ma dental na eye check up. Nĩguo, nĩguo. Rĩu macio wamekĩra screening rĩ, nĩwona mũndũ ũkire nĩ a benefit na nĩ burĩ, lakini rĩu mũndũ warwara rĩ, ũkamwĩra rĩu nĩ ũkũhota gwĩka atĩa, ũkinye thibitarĩ. Ũgĩkinye thibitarĩ. Ũgĩkinye thibitarĩ. Good. Ngwĩciria tũkwamba kũhũmũka. Twacokereria tũthiĩ na mbere na ndereti hau hangĩ harĩa tũtarĩtie. Na ndiũĩ sister anyuaga kĩ rũcinĩ. Nyuaga cai. Anyua cai. Kireherwo gacai. Mwiroreri studio twina Sister Esther Mwangi, CEO wa St Francis Community Hospital ikoragwo Kasarani gũkũ Nairobi, na nĩ mararuta wĩra mũnene mũno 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 wa gũthima andũ mũrimũ, makĩria mũrimũ wa cancer. Ũyũ arĩ mweri wa mũrimũ ũyũ wa cancer. Tũracokereria tita gũkũ kuma gũkũ. Jipange na Viusasa. Jipange na Viusasa imerudi kwa vishindo. Jishindie maelfu ya pesa kila siku kwa kutazama content kupitia Viusasa kwa shilingi 10 pekee. Kuna mshindi wa shilingi 1,100 kila siku, 5,000 kila wiki na mshindi wa grand prize ya shilingi 3,000,000 cash money. Kushiriki, piga star 487 star 3 hash. Chagua Jipange na Viusasa, kisha chagua video package, ujipatie points na uongeze uwezekano wako wa kushinda mamilioni. Hakuna kudownload wala kusubscribe. Unaenda nywe. Jipange ushinde mamilioni na Viusasa.